2488 kana igere inyanya nyanya no ngire nginya Facebook page ya Inooro TV to how live ni ukorwo gitwamukira nigetha tukorwo tugicokia kiuria gyaku giothe ugikorwo nakio guku thiini wa studio. Nyambe nyite ndagitari ugani kana ndagitari ngatia nikwega muno mbona githiji uri okuo ndiko sana na no urathomithia hare KU no ndirathomithia na KU anjiri uthomithagia ki thomithagia mwena wa medicine riu ngathomithia area yakwa specialization gynecology. Haya we ndagitari na riu no thomithagia marigitari maria mangi niki gigucagiria mundu kwenda gutika ndagitari wira uthondekani ni mwega tondu wona mundu hari maundu maria mundu angika muturire-ini ri ngari yathuke twaragwo ku makanika bas riu nake mundu endaga madagitari nio makanika akunyitirira miri ino na nio mahetwo hinya ucio ni Ngai. Uguo ni tu chokeria Ngai ngatho muno ni gutuhe hinya ucio na ugi ucio wa kuhota guthondeka andu na mugakena hindi ya mundu ka emuraru gicoka kuinuka kainuka emukeno thank you muno karibu sana. Thank you very much. Riu ri umuthirira twaririe uhoro wa murimu ucio witagwo ni condition kana murimu endometriosis no tugire ni murimu ni ta condition titore ngiuga malaria tondu malaria ni murimu umwe no endometriosis uthiaga ukahutia kundu kuingi muno guo ni ta condition twambe twire mwiroreri na mbere ya guthie hari kibindi nyambe njuge ndakena muno ni kunyitwo ugeni kwa Inooro. Karibu sana na ni kwega tondu ni mutukenagia na guhe andu motaro maingi na maundu maingi especially makonie mwena wa health. Nithio tugakena ni undu inyue ataramu na nituka tukimwitaga inyue ataramu nigetha moka haha mathina mamwe ringi mwiroreri tangihota kumukinyira inyue akahota gucokeria ciria ciao. By the way wira uria murutaga nitukenaga muno ni undu wa githomo kitu taru ni nguia ugi muingi muno kuma kuri we ndiutwarire kwi mwiroreri na njira ya tuhu hatari marihi wira yake no gutwirorera ene mwiroreri ndakwira twina ndagitari gynecologist agwo ndagitari ngatia na turara horo wa thina ucio wa endometriosis. Riu tutaririe endometriosis niki endometriosis ni murimu ukoragwo tuthi hari ungirora hari muthondekere wa nyungu ya mwana ikona layers ithatu. Layer ya thiini niyo itagwo kana line ya thiini niyo itagwo endometrium na niho ritwa riu endometriosis riumite. Endometrium riyo niyo iria irutaga kahinda ka mweri riu under normal circumstances riu riyo ithiaga cells icio kana riyo ya ikainvade kana ikaingira thiini wa ria icio ingi cia uterus yaingira thiini wa ria ya uterus igatuma uterus ikorwo na thina toria tukwaria umuthi koguo na njira nguhiri urenda kunjira atiri no ingire thiini wa ria ni gutura kana ni kuingira atia ikuingira ona ndui ni cells riu ni gukura thiini wa ria ikana ta ciingira ciaturikania thiini wa ria ingi kana cells icio ikanyagana mwiri-ini na muno muno thiini wa pelvis kana mwena wa kianda wa mwiri igakorwo cianyagana kuu thiu igathie ikanjia gukura o ri ikuraga every month every cycle kituge every cycle riu ciakinya kuu iguthie cieke uria ciekaga itirarikana itiri kuria ciagirire riu ciathie na mbere na gwikora ciekaga riu ni irikuraga na ikarekereria bleeding kana thakame o cycle ciekuria iri mwiri ndo takumenya ati kauibo gaka gatire nyungu-ini thiini gatire endometrium-ini kenja wa uterus niho murimu urokira niho ndanyita riu niho we murimu tondu yathie nja haria yagiriire igakorwo iguthie kurehe hathara kuria yathie na hiyo niyo twitaga endometriosis. Haya ino endometriosis ri irehagwo niki tondu ndakigeria kwiyurikira kingituma cell yume haria yagirie guikara ithame thiega ikakurira kundu kungi. Okay, number one tuge the exact cause ya endometriosis dunia ngima ndioikaine no ni kuri theories iria ci explainaga kana itaragiria niki gitumaga endometriosis yuke. Ta number one hagigia na kuhingara kwa njira ya thakame kuhituka hagia na kana ke kuhingara kwa cervix ringi igakorwo handu ha thakame yume na nja igacoka na thiini thakame ya kahinda handu yume na nja igacoka na thiini ri
tumetaga obstruction, outflow obstruction, igicoka na thiini ni kunyagania cells icio hari mwiri. Iyo ni imwe. Namba igiri, thina uyu no uke wi genetic kana ugakorwo ni wa guciarwo naguo. Wa guciarwo naguo tondu ta riu muiritu agikorwo kana mutumia agikorwo sister yake ena thina ucio kana nyina ena thina ucio kana mwana wake wa muiritu na thina ucio, that is first degree female relative. Agikorwo na thina ucio ateniana hari mutumia rĩngĩ mũndũ ta sister yake kana nyina kana na mwana wake wa mũirĩtu ena thĩna ũcio yani mũndũ makuhanĩirie mũno gĩthakame mũno. Okay. Ena 9 times risk ya gũkorwo na endometriosis ũringithanĩtie na mũndũ ũtarĩ na relative wĩna thĩna ũcio. Okay. Ũguo no anyita nĩ genetic kana gũciarwo naguo. Ndio ya gũciarwo naguo kana obstruction. Kana wegi gutiri mundu we kana ikorwo kuri andu maugaga cells icio no inyaganio ni thakame kana lymphatics ikanyaganio mwiri-ini ni undu wa guthie through the blood. Kana igakorwo cells icio cianyaga fluid ya uterus leak into the peritoneal cavity ni kuria maramari the liver ikuria ifurutite uguo kuri spaces ku inginyagana ku cigwe ku cells icio no ithie igastimulate growth ya endometrium. Endometrium ni iko ari kironda kana ka uimbo kana kwa endometrium ni ina lining ya uterus riu yakinya ku ri ciarandi handu ri cianjia ku multiply na kwanjia ku release blood o mweri no na riu kuhana tari turonda tuigira thondeka ku cigitagirira ki itigukinyita riu lining iyo ya ku thiini wa nda. Riu hari kenyitirira no inyitirire uterus mwena wa nja no inyitirire ginya intestines no inyitirire ovaries ni haria matumbi maumaga. Riu gutire handu tanginyitirira ku thiini. Haya tajirati mundu angimenya atia ni endometriosis ene kana ni ruo ena ruo iria meta cramps. Endometriosis no erehe cramps. Totally wigikorwo endometriosis eigirite thiini wa uterus uria tugire iyo tumitaga adenomyosis. Adenomyosis ni ta kadota ka endometriosis tondu ni riria thiini wa uterus but in the wrong place. Ndikana wanyita uguo ndiri kuraihu na uterus but is in the wrong place. Yegetwo adenomyosis. Nigo guthoma medicine. Adenomyosis ni ndiria kanyamu kauge gatire haria kagiri no kario thiini wa kuria kuri. Yes. Ni tani riu gatangathire Inoro FM no ndirio gukura media riu ndiri nja wa guku. Haya ingiuma guku nja tuge atiriri na njira nguhi ndu turaririe mugikuyu thina uyu wa endometriosis ri mugikuyu ugaga mugunda ukiura wambagiriria na rutere niguo nita urajia tuge mugunda nita undu turenda mundu ringi ni akugia ciana. Thina uyu wa endometriosis na nituguthie hau no utume mundu age kugia ciana tondu no uthie thukathukie indo iria ifataraini hari kugia ciana riu kahana tari mugunda orora wanjitie na rutere. Haya taturere ndagitari mundu angimenya atia ni endometriosis enayo. Endometriosis ikaga uguo ingiko thiini wa uterus ri maundu meri tuingira mwiroreri ni tumaga mundu agie na very painful periods. Ruo kahinda ka mweri kena ruo ruingi makiria ukamenya riu ino ni adenomyosis. Number 2 ingiko thiini wa uterus no etume kahinda ka mweri gakorwo kaingi muno. Flow igakorwo ni nyingi kana thakame rĩrĩa nĩyo nyingi ni nyingi muno gukira yagirire tondu mutimia agiye ku lose between 1 and 80 mils per cycle. 80 mils nita iciko cigana cia ndigeta guthima milliliters nita iciko cia sukari nita tuciko tuigana ona tia kame nyingi yumaga ti nyingi handa no hindi ya kwinomo ti nyingi no ino hindi na endometriosis kaima nyingi na riu endometriosis ya uterus ni gutuma yume nyingi maundu macio meri painful periods na furu nene. Haya ruo rũrũ rwĩha
ruo rukoragwo the lower abdomen kana mwena mathi wa nda na rugakira uguo rugatuikania rugathie nginya mugongo. Ruo ru ni rukorwo rwi ruingi muno, ti ruo angihota kuigino. Haya Joria, ni ruo rwa gutheca theca ni ruo rwa gukunya ni ruo ruhana atia? Macio mothe tondu rukurigana na arieri. Riu no aria matari na endometriosis ya uterus ri yathie guku kungi riu ikuringana na wira uria raruta kuo, tondu hindi uri yathie ni gutuma mundu in addition to that pain no erehe riu mathina mangi riu toguo tugire gutuma igihutia ta ovaries iria iruta matumbi kana ihutie fallopian tube kuria itumbire ritwaragirwo nigetha rithie kwi uterus ni tumaga mundu agie na thina wa fertility. Riu kuguo endometriosis no erehe chronic pain na no erehe that issue ya kwaga mwana riria mundu arabanga. Wakamira 3248 tondu ya ciria ni nyingi muno ndagitari ri ni thondekagwo endometriosis ni thondekagwo ni honagwo na mundu agikati agiriririe. Endometriosis ni totenderu rija ndiri mwitheme uri otari mwitheme oguo hatire njira ya ungiuga ati ungitumira kugiririria ndukananyitwo ni endometriosis. However no turore twiyuria atiriri aciari aitu ri na macucu aitu ri niki murimu uyu utari kuyu-ini na ndoiguikaga in those days niki gicenjetie. Correct. Tondu murimu uyu na ndikwenda kuruga tondu tuguthie mwena wa treatment tugithie treatment ni tukaga kindu gitagwo pseudo pregnancy, tukageria kuhana ta turahanania na mundu ena nda, tondu mundu ena nda iyo ni muthondekere umwe wa endometriosis. Riu koguo ndinakiuga andu makagie nda no handa ni thiraga githira kene githiraga handa ri ni njira ya guthondeka thina ucio wa endometriosis. Riu igakorwo endometriosis tene macucu itu makuaga nda nyingi ukaigua mundu ena ciana 12 na tondu wajirire kahinda karia mundu akoragwo na maundu ma ni hindi ria active ri no na ti miaka mingi ni kindu miaka 30 kindu ena miaka 30 kindu na ni kumitumira akagia ringi ciana 10. Umuthi uyu ni twaregire mwena ucio tukiuma mwena ucio ndikauge kurega nigetha mwirori ndakahure tukiuma mwena ucio riu tugiaga twana twiri tutatu kamwe ugakorwo ni urahe endometriosis chance ya gukura ugiringithania na andu acio hau kabere. Niguo riu ri na guthondekwa atia? Guthondeka endometriosis kwi approach ithatu tutumagira. Approach ya mbere ni ati no tumihe expectant, what you call expectant management. Weterera kana thina ucio ni uguthie uthirite ukihe mundu dawa cia pain ukamutwarithia gakinya haria menopause. Akinya hindi ya menopause kana haria atuagira maciara thina ucio ni uthiaga uthirite mwiri-ini. Riu koguo menopause ni ukaga gututeithia na njira ngui igatuhonokeria thina uyu. Number 2 no tuhe mundu dawa, kuri dawa tutumagira cia tablets kwina mithemba mingi na kuri cia cindano ona cio ni mithemba iho na kuri uhoro wa guthie uhoro wa surgery kana guthinja na tondu etagwo githinji ri guthinja no ndikorwo last option kuga guthinja nguga operation etagwo atia na Gikuyu no guthinja mundu mundu guthinja ni tugucaria ritwa riega mbere nguria gukawa inoro guthinja mundu wetagwo atia corporate mundu tungimwita atia na upasuaji ndio hiyo tugera Gikuyu gukawa upasuaji tondu guthinja hana tari guthinja mburi tiguo. Haya riu ri ciuria ni nyingi haha na ciuria ta tuthigithukanirie endometriosis na painful menses. Mundu no akorwo na ni aregua ruo kahinda gake ka mweri gakiuma not endometriosis ye nayo. Exact. Painful menses kana ruo rwa kahinda ka mweri ruri causes nyingi muno kuri itumi nyingi muno ingetuma mundu agie na ruo ru to endometriosis iki tondu hindi ria gitwari guku ni twaririo horo wa nyamu ta fibroids
tu nä tå å imbo tå koragwo thä inä wa nyå ngå ya mwana no tå rehe ruo nä twaririe å horo wa gå korwo uterus hĩndĩ ĩrĩa ĩna kahinda ka mweri nĩ ikaraga ĩgĩcontractaga ĩgatũma andũ amwe makona ruo rũingĩ mũno nigetha kĩraini gĩkĩo njĩrĩ gĩtagwo endometrium kiume nĩkĩo kiumaga part yakĩo nĩkĩo yumaga na thakame ti atĩ nĩ yothe rĩu no nginya ũgĩtigie nĩgetha mweri ũyũ ũngĩ nĩ ũgagĩbatara nĩ twangĩkũria mbembe ndũngĩrĩa ciothe no nginya ũtigie ũkahanda kĩũria kĩngĩ ovarian cyst na endometriosis na piniformiosis hĩndĩ iratwarana nĩ iratwarana tondũ endometriosis no ĩtũme kana endometrium ĩyo no ĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa ovary na ĩrehe kanyamũ twĩtaga endometrioma kauimbo thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana ya matumbĩ harĩa ha matumbĩ ovary rĩu no ikĩrĩrire tendi na kana no iratwarana no kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga kũrĩ kaũndũ tũtanera mwĩroreri tũngĩmenya atĩa diagnosis confirmaga atĩ ĩno nĩ endometriosis endometriosis nĩ thĩna ũkoragwo na andũ ta about 10% kana ũmwe harĩ 10 wa atumia arĩa marĩ in the reproductive phase kana me phase ĩyo ya kũgĩa na periods kana mangĩgĩa na nda kuma mĩaka 12 13 14 amwe 15 amwe othe nginya mĩaka ta 45 amwe mathiaga nginya 50 kana 52 rĩu endometriosis tondũ yokagĩra hau kana ĩkoragwo hau njĩra ĩrĩa tũmenyaga nayo ĩno nĩ endometriosis confirm nĩ endometriosis no nginya wĩke nyamũ ciĩtagwo scan na he nyamũ tũtaga laparoscopy ya gũikia tubes cooperate gwĩkĩra tube into the body into peritoneal cavity tukoya sample tukamenya ĩno nĩ endometriosis ĩgatwarwo lab rĩu yes kamenya ĩno nĩ endometriosis ndagĩtarĩ maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga rĩ nĩ mamumaga thutha he mũndũ ũranjĩra etagwo Teresia kuma Meru whom you treated choriocarcinoma. I'm always proud of you because this was 15 years back. What is choriocarcinoma? What is choriocarcinoma? Choriocarcinoma ni cancer. Haya. Ni cancer ya irehagwo ni gukorwo mundu ena nda. Riu hakagĩa na defect. Handũ handa ithie mwena wa gũkũhe mwana. Ikagĩa na defect igathiĩ mwena wa cancer. Iyo nĩ tũtaga choriocarcinoma. Na nĩ thĩna tũthondekaga na ũgathira. Ili tondũ ya ranjĩra atĩrĩ nĩ wa Meru na wamũtitire choriocarcinoma mĩaka 15 mĩthiru. Na njĩra akuonaga handũ agakena ngũcio mũngĩcama nĩ ndangĩaga kũgũrĩra kahũtĩro. Tenda wema nenda zako. Very good. Na matũri inyuĩ nĩ gũthondeka Ngai akahonia. Ngai akahonia. Very good. Ningĩ rĩu Ngai atũhete ũgĩ ũcio rĩ. Nĩ wamenya nĩ ta mũikari mũtĩ gĩtina ũrĩa ũgĩkĩrĩa thambo ĩrĩaga. Correct. Pass. Hau ndĩracira wega. Ta njĩra atĩrĩrĩ na tondũ inyuĩ inyuĩ gynecologist he mũndũ ndĩronire andĩkĩte handũ aroria atĩ nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu anini mena mĩaka 20 marerwo mahũthĩre ndawa cia gũbanga ũciari nĩgetha matikagĩe ciana ningĩ akinya mĩaka 30 akerwo ningĩ athiĩ thibitarĩ aheo ndawa ya kũreverse. What would you do? It is a major contradiction. Yeah. Tondũ twahe airĩtu anini ndawa ici rĩ nĩ tũgacoka tũbatare ciana. Iyo nĩ kĩũria kĩmwe tondũ kũrĩ cio itarĩ njega ũguo igũtũma rĩngĩ mũndũ remember andũ aya maheo ndawa rĩ kũrĩ mahanaga tarĩ green light wa mũhe ya gwĩka ũrĩa othe kwenda. No menya mũndũ aheo green card athiaga kũrĩa guothe kwenda. Nĩ aheo green light rĩ andũ aya kũrĩ mathiaga makagĩa mĩrimũ ĩgatũma nginya ta tubes i block. Nona rĩu mathĩna marĩa moka is not just the primary problem. Rĩu no ingĩra secondary problem. Na ona tubes cia block kana mũiguage rĩngĩ nĩ mathire me involve na maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ makathiĩ makaka nyamũ cia abortion makagĩa na mathĩna ma uterus ma tubes. The next thing maikinyie mĩaka 30 kĩndũ magatuongerera wĩra tuta gynecologist. Haya, he mũndũ wetwo Patricia ranjũria atĩrĩrĩ ũhoro wa hormonal imbalance na mũndũ kwaga periods
na mathina ta macio ni related, ni interrelated? Hormonal imbalance ni iyo yukaga just by itself. Na no etume mundu age periods. Nota uria tuthia tukahe mundu dawa ta ya guthesha depo ni tumaga periods ringi ithie to ni ya change hormonal system. Kana tumwikire implants kwitutaga implant on jadel ndaiguire kama gwa kangethia gicieta ati ikwiro iriga kwiro tondu he uria rathi kugiria mwiri urute uria urutaga mwiri urutaga wira guo normally igacenjia riu nitumaga ringi period ciambe ithie ndigakorwo mundu hindi iyo aratumira icio ri ndakoragwo kirekereria itumbi yaiko ndarahuthira any family planning no ndari na periods. Is it dangerous agikota na irregular ata na period na maikoni ndingine muiretu munini wa miaka ta 18 20 netumaheaga time system imashue no agikwari pass 22 24 years rege period sure for a period of like 6 months we would want to know why. Is it treatable? Yeah, that one is treatable. Okay. You need to thode ka negathira. Hi, morning. I have adenomyosis and getting monthly Lupron injections costing 9,000 per injection. Kaigoro watia? Dawa shigoro. Aroria tiri, is there a cheaper alternative? I'm 49 years old and I cannot afford hysterectomy. Okay. How do you need the arauga ena thina ucio wa uria tugire endometriosis ya uterus ni eretwo adenomyosis ni gethi-ini ruka gethi-ini wa uterus thini wa uterus etuma uterus ikure na igatuika nene na ikagia na ruo ruingi na period nyingi. Correct. That is the problem. Na injection ni cio raheo teo raheo ikoragwo tucita GnRH gonadotropin releasing hormone agonists iria tutumagira tukathesha every month na of course ni tumaga that condition reduce harry some people no ndimwirire yumiririe tondu is there a cheaper alternative? Is the best, the best. Is the better option. To do the other option would be operation to remove that uterus. You are at a hysterectomy na watagenda. Na ena 49 years. Tiko ndaiga eyumiriri na icio nigetha imuteithie kumumagaria na ya menopause ya kinya ri thina no athira thina ucio ni uthiaga uthirite na ungithira ri ti uguo. He mundu ngi nake mutumia, I'm 55 years old, active in monthly period, but I experience a lot of pain. Is it normal? Ena miaka 55. It's normal. It's normal. Kule ndo magia ginya nda ena miaka 55. Oguo ti ati ti abnormal. Ti abnormal. No ina ruo muno arega ina ruo. When you find there is a lot of pain, sometimes you need to see a doctor nigetha amenye what the problem could be. Haya, ugarajira tiriri ena 18 years oni mwiritu munini kuma Embu. Rega tiriri njoroke ni dai duraga ginya hakuhe thiko ithatu na umwa severely hata nikimeza dawa tena huwa natapika. Please nisaidieni. I'm 18 years old. 18 years kule magiaga na nyamu twitaga primary dysmenorrhea. Primary dysmenorrhea ni that period na cramping iko iri nyingi muno and the cause is unknown. But what we know is there are some things they produce in excess within the uterus. Na igatuma the uterus contract na akorwo na a lot of pain. Riu kuri dawa tumaheaga as we buy time. Tondu tiri heo ndumwetagira mundu amachuere no ya 18 ni machuete fiu ku handle all the pressures. No, it's mature. Ina ya mwaka 18. But we give some drugs to buy time. So that one needs only some medical treatment to come escort a bit. Hai, ruwe tuwe kumuteidia te arajira tiriri. Hai, mimi nimekunywa P2 mara mob sana. P2 no wakamenya hii? Haya. And I do have cramps mpaka kwa mgongo. Will these pills affect me? Please help. Number one, nabejue P2 ari mwiroreri. Ni nyamu itagwo emergency pill. Emergency pill otogu yauga yagie gutumika hindi ya kwina emergency. Na emergency yukaga tarita rimwe hari miaka 5. Tio Saturday, tio Friday, tio tuko atekwena emergency. Tio tuko kwena emergency. It can really affect the
reproductive system angĩikara akinyua maita maingĩ ũguo ingĩmwĩra ũhoro wa P2 atigane nayo nĩ atũmĩre other family planning methods tondũ ĩyo nĩ kũmũ affect. Haya kĩũria ndĩna ciũria igĩrĩ haha ũmwe aretwo Eunice Eunice araiga atĩrĩrĩ agĩire kana mĩaka ĩrĩ mĩthiru and I have never seen my period 2 years now. What is the reason? There are many reasons that can arise from that. You find mũndũ angĩgĩa mwana rĩ kũrĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa maraongithia makoragwo na amenorrhea kana lack of periods. That would be within normal. Nĩ ũndũ wa hormones. Tondũ makoragwo na high levels of a hormone we call prolactin. Ika block the periods igakorwo itiraflow. No mahĩtũkia kĩndũ mĩeri 6 ũguo 7 nĩ magiĩ gũkorwo makĩanjia kũgĩa period. Ũyũ na mĩaka ĩrĩ. Ũguo nĩ acereirwo kiasi. Ũguo that one can be treated. Nĩ agĩrĩire gũka kuone kana nĩ ndagĩtarĩ. No athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ. Yes. Kana akorwo nĩ nurse kana clinical officer kana a medical officer kana gynecologist. Kũrĩ ndawa tũheaga mũndũ agacoka mũtaratara. Haya kahinda gako ka mweri gokaga maita merĩ kwa mwaka thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ? Scan yugaga atĩ my womb iko sawa in shape and everything is okay. Ũngĩona gagĩũka maita merĩ na scan ĩronania everything is normal. The best thing nĩ kwĩka analysis ya hormones. Tondũ hormones he nyamũ twĩtaga HPO axis, hypothalamus pituitary ovarian axis. Na kwĩko kwĩna defect harĩ one of the hormones nĩ gũtũma kahinda ka mweri kore. Rĩu kuguo ũngĩona gakĩũra hena ũndũ tũrabatara ku address. Haya ndĩtagwo Wambui. Period zangu huanga zina flow sana mpaka na pia inakaa sana kama wiki 2 iishe before iishe. Ũngĩona ikĩburo mũno onacio hena defect nĩ ciagia ku address. Most of those people reke njuge atĩ bana gĩthĩnji ikoragwo rĩngĩ nĩ kaũndũ tũngĩhe mũndũ ndawa nĩ kaũndũ kanini ti ũndũ major no no igwa rĩu harĩ we obviously no nginya mũmakie. Ningĩ rĩu thĩna toy wa adenomyosis wa gũtũma mũndũ rĩngĩ atũre uraga no ũtũme mũndũ akorwo demoralized mũno. Na tarĩu ũngĩrora ona hĩndĩ ya biblical times ũngĩthoma ibuku rĩa Biblia Mariko 5:25 na gũthiĩ na mbere he mũtumia ũrĩa wahutirie Jesu crook gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Mũtumia ũcio nĩ urĩte mĩaka 12 na nĩ acereire mandagĩtarĩ maingĩ na akahara mũno tondũ mandagĩtarĩ anga nĩ tũtũmaga andũ mahare mũno nĩ ũndũ wa kuoya mbeca ciao. Na ũngĩrora wega mũtumia ũcio rĩngĩ arĩ na thĩna ta maya tũrarĩrĩria wa adenomyosis kana arĩ na thĩna ta wa fibroids. Rĩu koguo nĩ wega andũ gũcekwo na onakorwo ti to endometriosis athiĩ check up once in a while nĩ teithagia harĩ mwĩrĩ. Haya ndĩna mĩaka 53 na ndĩna ruo rũingĩ mũno nda-inĩ yakwa. My periods went a year ago. Kana ndatigire kahinda gakwa atigire kwa mwaka ũcio mĩaka ũcio ũrathirire. Rĩu to ũcio nĩ agiye kuona ndagĩtarĩ nĩgetha eko check up. Ningĩ rĩu mũndũ ena mĩaka 53 it is always good gũthiĩ screening. Andũ aitũ reke njuge na njĩra nguhĩ tũtiendete gũthiĩ thibitarĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ. Twendaga gũthiĩ thibitarĩ gũthondekwo. Nĩ tũrenda ku-emphasize mũno ũhoro wa preventive medicine. Mũndũ agathiĩ thibitarĩ atarĩ handũ agathiĩ gũcekwo especially wakirie mĩaka ta 40 ũgathiĩ gũcekwo nĩgetha haiko hena thĩna addresswo tene kana ũthondekwo tene. Correct. Rĩu koguo andũ mathiĩ mathimwo akorwo nĩ andũ mathimwo cervix mathimwo prostate cancers na breast cancers na those other problems. Haya ndĩna ruha hena thĩna ndĩna 20 years na huwa naona period yangu for one day. Is it normal? Kũrĩ andũ monaga one day. That is still normal. It's normal. Ndĩna thĩna ũcio ene sawa. Ũcio nĩ athiĩ wĩra. Haya nake ena 19 thĩna nĩ kĩa gĩkorwo ndĩ expensaga period yakwa ĩgoka na clots. Na clots nĩ kuga atĩa? Ũngĩona clots nĩ rauma ĩnyitanĩte kũnyitana na ũngĩona ĩkĩnyitana nĩ kũmini nĩ heavy kana nĩ nyingĩ gũkĩra yagĩrĩire. Rĩu koguo ũcio nĩ agĩrĩire ku address thĩna ũcio tondũ ĩgiye gũka na ĩnyitanĩte mũno.
haya what are the red flags ungenda kumenya wina gathina ka the reproductive health wi mutumia whichever age? Well, kuri red flags nyingi muno ta pain in the pelvis iraikara kahinda karaihu, kana ruo ruguikara kahinda karaihu, ruo rurathie mugongo, thina ta wa kura kana thakame ku disappear kwaga guka. Kwina red flags nyingi muno ingituma mundu one ni arabatara kuona ndagitari. No to ria ndauga try emphasize uhoro wa preventive medicine. Mundu na tena thina ni athia geithie ndagitari, na ithuĩ mandagitari tukigeria kurihia raithi tutige ukingata andu ndu twata ningi gukirihia goro maremwo ni gutuona. Riu no amenya maremwo ni gutuona turikaraga na ugi ucio no nduramateithia. Henoge ndina miaka 46 na my period ciathirire day 37 nginya umuthi. How ni nomo kuri andu ithiraga anything past 35 years kuri ithiraga. Uko no njende kwira andu aria mareterera ati gukanjie mundu kugia kana akinya miaka 40 ri no thire na 35 ni tugerie kugia twana tene kiasi. Kiuria kia muico airitu aria magiaga njuire kundu atarenda akora nginya na nderu kana atumia mundu na nderu kana njuire unwanted hair guku moko-ini na kinaki ni thina wake ucio umana na thina wake ucio koragwo ri thina rimwe wa hormones na rimwe wa thima hormones ko ire njega. No there is a way of treating to thondekaga kuri dawa itumakaga guthondeka na kuri treatment yukaga ta riu kuri andu makore ngi na nderu ugathii akamutuma agathii kunyamu gitagwo laser treatment ni hotaga kunina akwa ni nderu ni gutuhe namba yaku toni uritio muno ndagitari no twire kuria koragwo no riu hahena kiuria na ndenda kama githome na ngoro ndagagithome akurie angihota ku decide eta editor wakwa thaa ici ndimuhe wira ucio wa editor anjire kana ni ekuria to tukwaragia uhoro wa atumia no we araria kiuria kigie uhoro wa arume no kamwiro gitwiraga kuria koragwo ni kiuria kiri kwa so kia mbere I am a man. I have a problem compared to other men. Compare. Is it normal? I am dongo tigo thoma ndiko kwa kiuria kiu ukioyo githome umuria no ndari gwatire iga ni mudrume na ena problem akiringithania na arume ari angi arori acia ngiotheri akimenya ati we ena thina ucio no ni ndaigua taingioria ndagitari gatia kiuria tondu waigua atiriri na ndaigua point ndagitari matige kurihia goro maturihie wega tondu arihia goro ri twa guthire guikara na ugi ucio ndaragiteithia andu naguo tiguo na wandu makaguteithika na andu makaguteithika good ndayuria no usetaga uria ndagitari akurihia bei kuri etagwo medical practitioners and dentists council no igua na were ona mandagitari anyway how ni turiaria baadaye no ni woni wakwa kiumbe ti woni wa inoro haya na niwageithio ni riri ni Dr. Paul Kifisho mumete kundu kumwe Dr. Paul Kifisho ntwaine haya mumete kuria teto na kuria thiini ucio twariaga irio cia na kuria gicagi-ini kuguo irio cia na ku icagi-ini ri no la ko describe araiga you are a walking medical encyclopedia ndikiga muno riri tu irio cia icagi-ini ni kecire irio cia icagi-ini we ni ciukanagia na riri he kaundu ciukanagia nako ke Bibilia-ini ungithoma Ecclesiastes 7 verse 12 verse 12 iyo rithi mithoma ni uriona irio cia icagi-ini kia iha mundu haya riu gituhe namba yaku na mundu agikwenda agiukorako 0768 71 59 12 micokere ringi kahora 0768 71 59 12 iyo ni namba ya clinic yakwa etagwo Dr. Gatia Clinic iko haria Kiambu na ngimirora Google-ini ekuo angiandika Dr. Gatia Clinic ni pop up emuoni haria ri na ingiprefer muno mwiroreri atumire WhatsApp hari kwandika messages iria angienda kuria tondu riu WhatsApp ndu ni njega tondu angiuria kiuria no ndimucokeria at my own time itakubatara ati kumuhurira akorwo ni engaged kana kuhurira God engaged na no namba ya clinic na uragithomithia ha KU no ndirathomithia KU no thondekanaga ku Karen Hospital no thondekanaga other hospitals in the city na no ndirathomithia wewe ndagitari wa marigitari na ndirathomithia ndu ni wega kutaira na kwa nyunyiri agakwia andu ingi muno athomu agakwia ni kwa githomo ni ya githomo gwiciria ni God's blessings ndu ngai angiamuga kumurathima na nyumwitikire
kunoga kiasi ri maundu mothe ni moka wega na kiugo kia mwiso ndegwa Wanjira wa Wangari wa Maathai wa muona niguo nerari hando influencer na ndamenya kuniria yakwanyu toi ya gwitu yo thaki mura keturi kiri hau tuma na ndagitari ngatia ni gynecologist kuria thibita na thomithagia kuria thibitari wa kana kuria Kenyatta thibitari niguo Kenyatta KU niguo athomithagia Kenyatta University ni mwarimu kou na no ndagitari ucio wa atumia aria tutana githungu gynecologist gwise kana twacokie ciria ciaku irio kurite uku thiini wa studio na maundu ma mogi ma mwiri matirarugamira hau tondo na ndagitari Kinuthia Njenga ndona ndagitari Steven Ngige na ndona ndagitari Michael Njenga ti ndagitari mutabania metia rimwe no rio ngigetha maturehere tabarira yake muri na meguthi na mbere na uhoro uyu wigi uhoro wa gima mwiri rucio tutiakona tabarira ino rucini tondu ni thiguku ya Idul Fitri Kamau another long weekend yes thiko ithatu no Sunday ni gagioka ngogoyo yes Idul Fitri ne karunagirwo dio sure riu nyire ne kwa madagitari yes wa president kwa deputy president neguo ekuito Nyandarua we will google tuni kwa nduthi na wali kaga kawaida Kenyans are winning big on ShopBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. ShopBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. ShopBakey.com. We munyitio geni Boma Mabati Factory Limited heana order yaku online kugerera bomamabati.co.ke wamukire quotation hau Boma Mabati maturaga ihinda iraya mena hinya na nimahitukie ni kebs na mena marangi ngurani tukurehagira hatari marehi na mathaa 24 Boma Mabati Factory mabati poa ni ya Boma. Kuzini kwa muno ngoro ona tani ni ndoraga ngusaragia Maisa matire masoka gutwika uria mari guti handu ali oneka na guti handu ali aiguika tuthiete borithi na tugathie mathibitari wathire ku coka na mucie family yanyu igie na thayo wa ngoro na meciria ndekirire iratu athire na taritari ndacokire ithe wa Nyambura ari o muoyo ni jo ithe wa Nyambura ni agacoka gikeno gitukaine na maithori igane ngai maundu ma mega matikionekete makiria ngahoera inoro kirathimo kiumeta kuri ngai uri urathimanaga wathire ku o muthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3. Niwega muno nindu wa guthie na mbere guikarania ndio tugoda kwira gaka ni kahinda ga tabarira ya kimuri iria meguthie na mbere na kwariria uhoro wa ugima mwiri no mbere gure Kenya guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji county cia Nyeri Nyandarua Laikipia na Kirinyaga ni itanyitwo kweherio ithabu-ini ria county rigumagirwo ni murimo wa malaria guku bururi-ini hari andu 100 no umwe hari aikari a county ici marwaraga malaria kana andu 5 hari andu 1000 no county cia irathiro murimo
uyu ni uraragwo ni andu 20% na bũrũri wothe ni gĩcunjĩ kĩa andu 3% arĩa magomagĩrwo ni mũrimũ wa malaria. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina ni aratarĩria. Kuringana na riboti ĩrĩa irekereirio ni Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, marũrũ ma mũrimũ wa malaria bũrũri-inĩ manyihĩte na nuthu ihinda-inĩ rĩa mĩaka 13 kuma gĩcunjĩ kĩa 11% kinyagia gĩcunjĩ kĩa 6%. The confirmed malaria cases per 1,000 population we have reduced from 122 per 1,000 population in 2015 to 93 confirmed cases per 1,000 population by end of 2022. Unyihu uyu ugicagirwo makiria ni kaunti inya cia Nyeri, Laikipia, Kirinyaga na Nyandarua kuria murimu uyu riu uranyita mundu umwe tu hari andu 100 na andu 5 hari andu 1000 na riu kaunti ici irorete kwanirirwo ta kaunti itari malaria kuona watho wa kiama kia ugima wa mwiri thiini wa thi ugaga ungikinya gicunjĩ kia 2% gucoka thi kia malaria no wanirirwo ta kundu gutari malaria. We have taken the route of going subnational elimination, and for subnational elimination there are 4 counties that are targeted for this elimination. The 4 counties are in the central part of Kenya, where already the local transmissions are low. No kaunti cia Bungoma, Busia, Vihiga, Homa Bay, Kisumu, Migori na Siaya ugwati wa malaria uragumira andu 19 hari andu 100 na haha niho kifarwa kiri bara-ini ya kuhukia murimu wa malaria. Additionally, the country is seeing the proportion of outpatient visits for malaria falling. So there has been a recorded decline from 16% in 2017 to 6% in 2022. Niguo kuhurana na gutamba kwa malaria, Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ irathii na mbere kuhinyiriria muingi wa kuria kuri rwagi na makiria atumia aritũ na ciana cia thĩ wa mĩaka 5 metikire gukomaga rungu rwa neti ya kugirĩrĩria rwagi. Ministry yo igithie na mbere kuhura dawa ya rwagi kuria ruciaranagira hamwe na njanjo ya malaria. Malaria vaccine is given to children at 4 times at the 6 months, 7 months, 9 months and at 24 months in the country. Thirikari itanyite ati gugikinyiria muthia wa mwaka uyu igukorwo inyihitie ikuũ iria ciumanaga na malaria na gicunjĩ kia 75 harĩ 100 igitire 100% andu aria magomagirwo ni rwagi na ikorwo ikihota kurigita arwaru othe a malaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno mũndũ gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3, mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ marĩgĩtarĩ marĩ mwena ũrĩa wa studio mena mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na mĩko makĩrora mĩrimũ ĩtiganĩte kuma mũrimũ wa diabetes, mũrimũ wa pressure, mũrimũ wa arthritis na mũrimũ wa gout. Na ndĩrahutĩrio nĩ kanyoni gakwa gegwĩtwo Mike Jenga ati ũmũthĩ nĩ gũcokia ciũria. Umuthi ni gũcokia ciũria ciothe iria igũkorwo igĩtũmwo. Umuthi nĩtũgũkorwo tũgĩcokia ciũria nyingĩ mũno. Imwe ona ndĩrona tũgũcokia nginya nĩ iria ndona andũ magĩkũria rĩrĩa muma na ndagĩtarĩ. Gatia. No nĩtũkorwo mũno ũhoro ũcio wa non-communicable diseases, pressure, mũrimũ wa cukari, mĩrimũ ya ngoro, na uhoro wa arthritis na gout. Na no njũria atĩrĩ na no njũrĩrie gĩkĩ tondũ na mũndũ oneke hĩa mwene nĩ otaga. Nĩkĩ kĩratũma mĩrimũ ĩno ĩkorwo ĩmĩingĩ mũno gũkũ Mount Kenya kana kaunti-inĩ cia Mount Kenya ũgakora atĩrĩrĩ mĩrimũ ya gout, mĩrimũ ya arthritis, mĩrimũ ya pressure na mĩrimũ yore nĩkĩ kĩratũma ĩkorwo ĩmĩingĩ gũkũ Mount Kenya gũkĩringithanio na icigo iria ingĩ cia bũrũri? Wathiĩ Western ndĩraigua andũ mena blood pressure mũno. Correct. Wathiĩ Western ndĩraigua andũ mena mĩrimũ ĩno ya ngoro. Wacoka nyingĩ mwena ta rĩu tũingĩre mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Nyeri. Nyeri gwatuĩka nĩ kuo mũrimũ wa cukari wambatĩrĩte mũno. Correct. Haya, wacoka nyingĩ mĩena ya Kiambu na Murang'a ukaigua nyingĩ nginya ũhoro wa ngoro kũneneha, mĩrimũ ya BP. Nĩ tũkũrania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ka tũcicaririe atĩa
o twariganirwo nginya ni miri itu twaganwo ri ndukiga na thigũkũ njega Eid al-Fitr undu umwe na kuri erorere itu aria brothers and sisters aria ni aithiramu tukamera Idul Hajj. Asante sana. Asante sana na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa umuthi. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njugaga ni thayo na macio ni mutuko tukiairia rucini rwa umuthi. Ni tukurora mirimu ino non communicable diseases, mirimu ino ya ngoro, mirimu ino ya pressure, mirimu ino ya sukari niki kiratuma yongerereke muno thiini wa gikuini na tugwikatia sokie mirimu ino thi na tunyihanyihie meciria na pressure ni cingihire muno. Karibu sana Daktari Kennedy Ajenga. Asante sana Mike. Uri okuo? Ni ndio kuo wega. Asante. Daina kahoma. Yes. No ni uraki kitumanire. Ndako ko ti ugurato manire. Ondera Deputy President. Ni tiga ni Daktari ugitokinuthia. Omuthi anga ningi tumanire. Na ngakena muno. Asante, karibu. Muno. Asante sana. Nyambe ngeithie mwirori ya mututhikiria haria hothe mangikorwo na jokie ngatho ringi ni gutwita twariria andu aitu na Mike nginye ngeithi ciaku ndirerio ndaga gukinyia ni nguri omburi Sunday twakwiragira twina thuri kuria mwena wa Gatundu North manjitite ndimariria uhoro wa gima mwiri wa Boy Child. Well done. Kiama ni kiama kikoragwo kinyitanitio na kingi gitagwo Gituamba Express ni mokire na tukiaririria na ngikena muno magire matwiragira na gwiciria Gatundu North uria marenda ni kugitira ritu mwana twitu kina professions aingi politicians aingi andu me borithi andu me thirikari-ini na ni gatho nguhopu ni mego make the stride makejera ngeithi nginya na ndakinya. Asante sana. Gatho nyingi muno ningena muno uria ndaigua arume makianjia gucaria uhoro wa ugima wa mwiri ni kaingi arume ithu tutigagwo guku ona mundu agwata muramba ku ugaguka kurathire acio ukero ngoro era ibete ta baruni. Steve, karibu sana. Asante sana. Thank you muno mwiroreri witu jetagwo Dr. Stephen Ngige ngoragwo kuria Murang'a County na ni jokagia ngatho muno tondu programu citu cia Murang'a ni irarora muno horo cio wa gweta wa non communicable diseases. Twina programu ya Kang'ata Care na ni irarora muno andu aya vulnerable tondu mundu no akoe muraru na ndai no hoti wa guka thibitari na ithu ni turageria ku develop kindu gitagwo a robust demographic surveillance system na kurora horo uria ndakwirira horizontal integration of universal health care thiini wa community bridging the gap ya gatagati ka health worker na andu tugweterera tu arwaru moke marwara thibitari ithuĩ kuria Murang'a County ni tuceragira andu matura-ini ni wonaga ni tuthia makanitha-ini kumathomithia ni twikaga nyamu twitaga selected home visits, home based care na social support groups. Koguo andu aitu a Murang'a ni ndimacokagiria ngatho muno tondu makome very supportive ya program na jokeria ngatho nene muno His Excellency Dr. Irungu Kang'ata governor witu tondu ni ekiriire uhoro ucio wa health uria kwagirire hinya uria wagirire niguo tweherie andu aitu ugwati-ini ucio wa gweta wa non communicable diseases. Mweko thuthuria tondu njui no murathi na mbere na gwika thuthurio na riria murathi mukiri na andu kuria matura-ini niki kirarehe mirimu ino Daktari thuthuria wanyu na muno mirimu ino ironekana gikuyu-ini mirimu ya pressure ukaigua ndathire ndero ndina fatty liver ugiaga ndathire ndero ngoro yakwa ni nene niki kirarehe mirimu ino miri itu ona korwo teknology ni gicenjagia na gugoka maundu maingi muthondekere wa irio iria andu mekuria miri itu remainagi the same tondu uria gukahanaga na social noguo tukihana ithuĩ tuticenjagia mwiri remainagi analog. Koguo uria ndireciria ni ati ku introduce kindu kieru thiini wa mwiri wa mundu onaguo mwiri ni uri response iri urehaga tondu traditionally twagire ni ku live naturally anikona makerio horo wa organic foods. Organic food ni natural food irio iria ikuria uria ikuraga itegutinda interview nacio no riu ni gukiri maundu mangi makingihire
lifestyle igi ukecenjetie tene mundu ari wa kuria irio iria twitaga slow foods twaturitio ni ngwaci nduma marigo marenge turetwo na mianga but ndiu hari hakinyire andu makenda ku associate kuria indo ta marenge na mianga tari poverty makoiga riu icio twari ato twaina thina riu magakiuga kuria uru gutingigirio riwe mona tubeca tuongongerereka whenever you raise ona ni urahota ku affordability level yaku yoka iguru ukona mundu ni araria irio iria twitaga junk in the fast food ukona mundu riu ndekwenda kunoga gutinda agiakiriria githeri na nyungu mundu ndekwenda kunoga gutinda akiruga ucuru tondu ekuga ni arahakwa macuru mundu agatendi gugeraga shortcut aikia kanyamu haria microwave-ini kahiuha karia andu ha aruga irio aratuma na irugitwo ni andu angi na ndoi mahuthirite maguta mariko kuruga na nitugaga traditionally indo irio uraria kiria uraria ri utuikaga ta kindu kiu na kiria kindu kiu kiriaga koguo ni uri ingiuga ni ati no nginya tukare tukiaragiria andu uhoro ni utikitwo very serious ni ndakwira ta county ito ya Murang'a ni tutikite very serious ni turikurutite andu aingi muno community health volunteers ni tugeretie kureisa affordability ya andu mundu uyu utangihota kwiriha thibitari ni tukurutite ona nguci ni tuna the largest proportion ya andu aria marikurutitwo thini wa kang'ata kia program in a county turaseta example kuri ayangi na ni tukoretwo tu involved dagitari aria anene muno ni directly involved at the community level kwa identify murimu ama primary health care specialist na ni spendaga mathaa maingi muno interact na community tondu ni menyaga we no ukorwo we muraru na ndui tondu murimu andu mamenya menaguo maturwo kana ugoro igajia kuhoma tondu ngoro ni nenehire kana notice andu angi nio maramwira we ni turona ta we murwaru yukona dagitari we ni lose weight undu ungi ni developire mwiri riu na ithuĩ tu madagitari batureka ni ku bridge gap ino tondu weterera andu marware moke thibitari ni megukova hwerom tondu meguka mari aingi ukureherwa andu mena stroke aingi muno no ungithire kuria uma screen umenye no we na high blood pressure mwambiririe dawa tene mundu ucio dangigia na stroke mundu ucio ngoro ndikuneneha na nikio tukenagira uhoro wa kupartner na other major stakeholders ta kanitha ithuĩ ni turuta wira munene muno in partnership with the Anglican Church of Kenya, the Catholic Church, ACCEDS ona ngiuka no tukoragia na moderator wao na ni ngatho ni arenda tuthie tuthondeke andu kuria Githumu African Inland Church, Presbyterian Church ni twendaga muno gupartner na kanitha tondu andu marwara muno ni mathia kanitha kuhoerwo ni ngucokeria ngatho kuria ndirari guthomithia kwa kanitha wa ACK kuria Gatunguru he cucu uraturite athiete handu e murwaru muno na ni tukoragia ucio na kinuthia arari na kindu kinene muno kirakurite mwiri growth na ni turamuhotire kumuteithia riu ni mwega no arathia kuhoerwo kanitha-ini no na hoerwo arerwo ni mutungatiri ucokeru uthie kwi dagitari uyu tuone na kiuria guguteithia tondu nake no Ngai umuhotithagia Ngai no hea nginya no Ngai hea dagitari ungi dagitari yes health seeking behaviors handu ha guthi kwi dagitari urathie kuhoerwo na Ngai ucio nowe ukuhete dagitari umeciria maya nginya mautwika ati ni akota gucooperate na arute growth ici na maundu maria mangi ndina mwena uria ungi andu magiuka na uhoro wa non-communicable diseases. Taruni drona mundu roria niki kirehaga mundu drona haha kiuria what causes sugar diabetes Willy Mwangi. Kiuria kiega muno. Mike ni hari mirimo mithemba iri. Ni hari mirimo ya kugwatanio. Nayo niyo twetaga communicable diseases. Ni turonire COVID, ni twikwe malaria, ni twikwe homa na indo ta icio. Ni kuri mirimu ira etagwo non communicable ino ni mirimu ira etagwatanagio na mungitura na mundu no yumire riu ta no ndimirute he mami he baba he cucu na guka iharurukite na mirimu ungithie mocarĩ ini woe andu aria makuite 10 andu 7 makoragwo moragitwo ni mirimu ino etagwo non communicable diseases ino etagwatanagio mirimu ino ri yuragaga andu kindu milioni about 41 million the other mwaka no ngirora World Health Organization irauga twikinya 2030 ni uria tureka maundu maria matagirire kuyahota kwanjia kuraga andu milioni 52 paia mirimu ino ri ikoragwo ari ta mirimu ta ira twita cardiovascular
mũrimũ ta wa stroke, mũrimũ ta wa ngoro ũcio tũkwaragia mũrũme akarũgama akagwa akaigua nĩ ngoro ya mũraga, cancer ciĩ hau, cukari wĩ hau, pressure wĩ hau, mathĩna maya ma mahũri ũrona chronic obstructive pulmonary disease, nĩ mĩrimũ ĩyo ndĩragwatanio. Na mĩrimũ ĩno nĩ ĩraingĩha na mũno ĩraingĩha Mount Kenya tondũ ndiũĩ nĩkĩ Gĩkũyũ. It's good gũkobia tondũ ona ũngĩrora nĩtwakobirie gĩthomo na nĩkĩo twanjirie gĩthomo nĩkuo urbanization yanjirie. No Gĩkũyũ nĩtũkobagia mĩtugo ĩrĩa ĩtarĩ mĩega. Ũngĩrora harĩ kĩrĩa kĩrehaga mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya maũndũ marĩa marehaga mĩrimũ ĩno. Ũndũ wa mbere nĩ ũrĩa twĩtaga ũrĩa non-modifiable, ũrĩa ũtangĩcenjia. Ũcio nĩ gũkorwo rĩngĩ gender, tondũ arũme rĩmwe nĩ tũkĩaga mĩrimũ ĩrĩa ĩtangĩgĩa atumia, kana twakorwo twĩ high risk, mĩaka, tondũ mĩrimũ ĩno ĩtagwo chronic disease, ona ũguo ĩtagwo. Na ĩno mĩrimũ no ĩgie mũndũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ mĩaka yake nĩ ĩkinyĩte. Rĩngĩ genes, nĩ kĩũndũ gĩ thĩinĩ waku, gĩgakorwo rĩngĩ wagaire kũrĩ mũciari. Na nĩ kũrĩ ĩrĩa modifiable. Modifiable rĩ, nĩ ta ũngĩtuĩka mũnyui wa thigara ũmũthĩ wende kana ndwende, nĩ ũgũtaha cancer 40% ya cancer iria ciothe ciĩ thĩ ĩno. Nĩ ũkagĩa cancer ya mũthemba fulani okorwo nĩ ũnyuaga thigara. Njohi nayo wona wanjia kũmĩnyua nĩ ũkũgĩa mĩrimũ ĩno mĩingĩ mũno na mũno nĩkĩo ngenete tondũ nĩ ndonire Deputy President na thirikari nĩ ĩtuĩkĩte serious na njohi. Tondũ Mike Njohi, most likely andũ ũrona makĩnyua njohi at some point nĩ magakorwo na thĩna wa ngoro, nĩ magakorwo na thĩna wa higo, mekwo dialysis, nĩ magakorwo na cukari, pressure na indo icio. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩndũ gĩtagwo urbanization. Rĩu bũrũri ũtuĩkĩte nĩ twa-urbanizate biũ. Wathiĩ kũrĩa Mwĩmuto kũrĩa mwakoragwo na iharo imwana ikauma gũthaka, okorwo nĩ gũthiĩ magũrũ kũrĩa ũngĩathire gũtwara gaikia na maũndũ ta macio, nĩ gwakirwo nyũmba. Na ngari ciaingĩha rĩu ndũngĩrekereria mwana athiĩ na hau nja tondũ nĩkĩ gũgũthiĩ. Na ĩrĩa ĩngĩ nĩ twanjirie kĩndũ gĩtagwo sedentary life. Sedentary life nĩ kuga tũtiĩkaga exercise. Na through this maũndũ maya nĩkĩo ũrona tũkĩanjia gũkorwo tũgĩkorwo maũndũ makĩongerereka. Na harĩ wiri nĩ ũndũ wa kĩũria gĩake kũũria atĩ nĩkĩ gĩtũmaga cukari nĩkĩ kĩrehaga cukari. Cukari nĩ harĩa mwĩrĩ kana diabetes nĩ harĩa mwĩrĩ ũremagwo nĩ gũ-process cukari ũrĩa waingĩra mwĩrĩ tondũ hena thĩna wa hormone twĩtaga insulin irutagwo nĩ rwariũngũ. Gwĩ cukari mĩthemba ĩrĩ, nĩ kũrĩ cukari type 1 ũrĩa twĩtaga diabetes type 1. Na ĩno kaingĩ nĩ ĩrĩa andũ manindaga gũthecwo cindano. Na ĩno tene yetagwo juvenile tondũ yokaga harĩ ciana. Na nĩ harĩa mwĩrĩ ndũra-produce insulin, period. Na andũ aya mathondekagwo na gũthecwo cindano either maita merĩ mũthenya, matatũ kana kũringana na ndagĩtarĩ ekuona. Na kaingĩ mũndũ aingĩra hau, kaingĩ mũndũ atũraga ethecaga cindano icio. No angĩkorwo nĩ ararũmĩrĩra ũrĩa gwĩtheca na nĩ ararĩa wega na nĩ araiga cukari wake wĩ mwega, mũndũ ũcio no akũre mĩaka ĩrĩa Ngai ekũmũhe. Nĩ harĩ ĩrĩa ĩtagwo type 2 diabetes. Ĩno nĩ ĩrĩa kaingĩ tene ĩtagwo adult onset. Na ĩno kaingĩ mostly nĩ ĩrehagwo nĩ lifestyle icio twaria. Neno nao nĩ andũ arĩa makoragwo nĩ ũndũ wa gũkorwo na cukari mũingĩ mwĩrĩ-inĩ, mwĩrĩ nĩ developaga resistance. Ĩgakorwo gũthĩa cukari wĩikare no mũno aranidi insulin nyingĩ na rwariũngũ rũkaremwo nĩ gũ-cope up nayo na mũndũ agakorwo rĩu aranidi ndawa cia kũnyua. Angĩnyitwo tene, exercise, control weight, atige okorwo nĩ anyua njohi na thigara na indo icio na acoke akorwo akĩrĩa wega, mũndũ ũcio cukari wake no ũthire, no ndauga angĩnyitwo tene. Nĩ kũrĩ also component ya genes, gũgakorwo kũrĩ family, kũrĩ andũ maciaragwo mena ũgwati wa kũgĩa mũrimũ wa cukari. Na especially ũngĩgĩa na ka viral infection mũno wonaga ciana-inĩ no igue yo type 1. No ĩno type 2 na most of the type 1 kaingĩ nĩ ĩrĩ also genetic component yaguo. Katũingĩre ciũria-inĩ. Hello Mike, symptoms ya gout nĩ irĩkũ? Tondũ nĩ ndĩraturwo nĩ magũrũ na kũigua makinya ũrugarĩ. Peter kuma Karatina. Ũhoro wa gout na no cũroiga ũhoro wa mũrĩre. Ũhoro wa gout Gĩkũyũ-inĩ naguo nyingĩ nĩ ũtororokirie. Ũhoro ũcio ũraingĩha tondũ ũguo tũragweta mĩrĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tũngĩmenyeraga kũrĩa irio cina very high concentration of purines. Purines igũconvertwo nĩ nyamũ ĩyo ĩtagwo xanthine oxidase, ĩkoragwo enzyme thĩinĩ wa ini, ĩgacigarũra rĩu igagĩtuĩka uric acid.
na ĩngĩkorwo uric acid ĩno ĩngĩingĩrĩra mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩkwanjia gũthondeka nyamũ icio twĩtaga tophies. Tophies nĩcio cithiĩ ikadepositwo thĩinĩ wa mahĩndĩ marĩa ũrona tugaga proximal metatarsalopharyngeal joints kana gũkũ magokora-inĩ. Ũkonaga mũndũ ena ũimbo ona ta rĩu ngĩũka rũcinĩ he mũthuri wahũrĩra thimũ anjĩra ena thĩna ũcio na ũcio nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gakoe kũguo gwetaga Gatũndũ North. Anjĩra onake gĩgokora kĩu nĩ kĩramũtura mũno na no ũhoro ũcio wa gout. Na nĩ njuge contribution ĩrĩa nene mũno ĩrehaga maũndũ macio nĩ indo ici ũrona tũkĩrĩa nĩ twendire red meat mũno, steak na mũno twendaga fried. Koguo ningĩ wamĩongerera maguta na ĩna maguta rĩu ũkarĩci concentration ya purine ĩgakorwo igũrũ mũno. Njohi nyingĩ ici andũ maranyua nĩ ikoragwo na high concentration of purines. Koguo cianjagia kũdepositwo na nĩ ruo rũnene mũno. Andũ aingĩ matwĩraga araiguire ruo araigua atangĩtheca na mbini hau hatũrĩke kĩrĩa gĩ thĩinĩ kiume. No gĩtingiuma tondũ no nginya ũke thibitarĩ tũmũthime tũrore concentration ĩyo ya urate icio na uric acid na nĩgetha tũmenye nĩ ndawa ĩrĩkũ njega agĩa nĩ kũhũthĩra. Nĩ tũhũthĩra ndawa ciĩtagwo uricosuric diuretics na nĩ tũhũthĩra ndawa ingĩ twĩtaga xanthine oxidase inhibitors na no egũkĩnidi ndawa ingĩ twĩtaga analgesics cia kũnina ruo rũu na cia kũgeria eliminate uric acid na diet. Ũhoro ũyũ wa nutrition nĩ tũkũnidi emphasize mũno andũ aitũ atĩ nĩ wega mũno kũgeria kũrĩaga ũrĩa guka na cũcũ marĩaga tondũ mĩrimũ ĩno hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ kuo mĩingĩ na cũcũ atũrĩtio nĩ irigũ, irenge, matherũkagia nyeni hau makarĩa. Ithuĩ twatuĩkire andũ a kũ-fry foods and the way we normally fry it tugaga deep fried. Na rĩu no igua hĩndĩ wa mĩkĩra concentration nene ya indo iria maguta mangĩtherũka mũno rĩ studies cionanĩtie nĩ manjagia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo dissociation, separation ya the basic building block ũrĩa biochemistry yamwe hana rĩ nĩ cenjagia ũkama denature. Ũngĩmekĩra mathiĩ temperature ĩho nĩ matuĩkaga denatured. Koguo handũ ha maguta maya magũteithie they become harmful. Ĩgatuĩka nĩ kĩndũ kĩra circulate mwĩrĩ gĩtagwo tũciĩtaga oxidants, free radicals. Icio nĩcio iprovokaga cancer cells na nĩcio iprovokaga changes icio ũiguaga tondũ ũkĩrĩa irenge na ũrĩa indo ina rich in vitamins ta vitamin E nĩyo ĩkoragwo scavenger of free radicals na free radicals ici nĩcio tũtarenda mwĩrĩ waku ũkorwo nacio tondũ tũciĩtaga free radical tondũ gĩtigũteithia no ingĩnyitĩrĩra handũ nĩ gũthũkia. Koguo kũmenyera kũrĩa indo ina high concentration of purines, you are also raising the levels of free radicals. You are increasing your potential to develop a change, a genetic change in the basic cells cia mwĩrĩ waku, the risk of cancer. Ũyũ ũngĩ eretwo Wambui kuma Nyĩrĩ ũmũya roria hi Mike njũrĩrie ndagĩtarĩ kana cukari nĩ ũthiraga kana no ũtũme ndurwo nĩ ciende mũno. Nĩ kĩũria kĩega mũno Wambui na twakorwo tuga nĩ kũrĩ cukari diabetes mĩthemba ĩrĩ. Ndiendaga kuga kiugo kĩu cukari tondũ rĩmwe mũndũ tuge mũrimũ wa cukari diabetes nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ. Ideally mũthemba ũrĩa wĩtagwo type 1 ũrĩa mũndũ akoragwo rĩu nĩ gwĩtheca cindano especially ũcio kaingĩ mũndũ atũraga ethecaga cindano. Ũcio wega nĩ mũndũ amenyere na accept na athiĩ na mbere no mũtũrĩre. Ũrĩa ũngĩhonwo na to njuge underline ũrĩa ũngĩhonwo na with underlining na quotes nĩ type 2 diabetes. Type 2 diabetes nĩ ũrĩa wanjagia andũ rĩngĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ ndara exerciseaga nĩ aranyuaga ndararĩaga wega na family yao rĩngĩ gũkĩrĩ risk ya cukari akajia kũnyitwo nĩ akauga ndarona wega nĩ arathuguma maingĩ nĩ aranogerera nĩ aranyua maĩ mũno agĩthiĩ akerwo no arwara mũrimũ wa cukari. Mũrimũ ũcio ũngĩnyitwo ũtagĩte ndariri especially ũngĩmũnyita handũ harĩa twĩtaga pre-diabetic state tondũ research twatwĩra tugaga nĩ mĩaka 3 mũndũ mbere ya agĩe ndariri cia cukari. Now we've known cukari ũnyitaga mũndũ mĩaka 20 mbere arĩa magĩaga kũgĩa mũrimũ ũyũ na mũrimũ kĩrĩa wĩka ũngĩnyitwo tene
Mundu adjust lifestyle, aje ku exercise, kuria wega, ku control weight na stress na maundu tamacio, mundu ucio cukari ucio no ahone. No angekorwo already ni uthiete to extend, riria urajia riu kwajia guthukia ciiga na ukorwo ringi ona insulin iria cells iria ithondekaga insulin, hormone ino ithiaga cukari ni ithukitio, mundu ucio gutura nyua ndawa. Cukari ungiunyita tene ndukoragwo na mathara, no ungikorwo ananyitwo rate ndaranyua ndawa ni ukona mathara, na thina uria ngianjia gukorwo ni waruo, koigua ni aturwo ni ciande, ni arahiuha maguru, ni arahea maguru, ni aranja kuigua ruo maguru na maundu tamacio, tondu cukari ni uri kindu twitaga diabetic neuropathy. Neo ni kuga ni urathukia nerves iria ciothe cithiete mwiri, na ikio raigua mundu aranja kuwa ni araigua ruo. Ni uthukagia maitho, ni kio rona andu aingi magite cataract surgery icio cingĩ mũrimũ ũcio no ingĩhĩte mũno, no mũndũ wĩna cukari nĩ agĩa mĩaka 20 mbere ũrĩa atangĩrĩ cukari angĩagĩire. Nĩ kuuga mũndũ ũcio nĩ anjia kũgĩa na thĩna wa pressure tondũ nĩ itwaranaga, na nĩ ũkwanjia kũigua rĩngĩ mũndũ nĩ agĩa thĩna wa higo na maũndũ ta macio. No kĩrĩa ingiuga, cukari no hone ũngĩnyitwo tene no ũngĩ stick to the diet. Na rĩu andũ aitũ kĩrĩa mekaga Mike, ũmeraga thutha wa thikũ igĩrĩ ũkona ni acokerera haria arari, tondu we are creatures of habit. Wona kono amenyerie kumagira Friday, kuria nyama choma Friday, kunywa gacoci Friday, gwikira gacai cukari, ugutua tono wa makio igane wagia cukari uthie mweri. Thutha wa mweri ona ingi maka ndakihonete, ugatha gucoka uracokire, ndwahonire ni kuigino. Na Mike njugaga non communicable diseases kabaingire ruo ukaigua no aturwo ni ha kabaingitura atakahoma katwaragiriria handu tondu na most of these diseases itituraga, na nikio wonaga andu aitu meciragia ti arwaru. Na so agiono na riu kiria angiteithiriria hari andu amateko na type 2 rege agi control irio na exercise ri ekunyuaga ndawa 3-4 ri no akinye handu ajie kunywa imwe. Na ona ungikerwo ni ndigitari cukari waku no athira, no agirwo ni guthiaga every 3 months ugacekwo cukari wa twitaga the A1C urorwo kana ni wathirire, tondu cukari ugukiragira ta githoa kiria kiri ya rugiri ugicoka kuria raisi ndatu ni ciathukire. Wewe ungeroria tiriri morning jenga na ndagitari na kula chakula na umona tumbo, I'll enjoy eating the meal but when digestion starts taking place inakuwa hell. Akaja kurio ni nda akare irio akaigua wega muno, no muthira wa kinya hau niho riu maundu maranjiriria. Kaundu kau ni turakona muno andu kurwara nda, gutinda makiuga ni marario ni nda, kuigua ndekiruruma, ukaigua mundu ni ara belch, ukaigua mundu ni aroiga ndari comfortable, uguo no rathie nginya mugongo. No akorwo na thina uria turoraga muno thiini wa stool tukawona wa Helicobacter pylori bacteria ni koragwo igipromote muno uhoro wa acidity thiini wa nda na ikainterfere muno na lining ya nda. No akorwo na duodenal ulcer. Duodenal ulcers andu acio matendaga aheo irio hindi yo aria ajia digestion niguo maturagwo muno. Haiko na kironda kia nda stomach ulcer maturagwo mahuta, ningi aheo irio gikamba kuhorera. No akorwo ena nyamu twitaga autoimmune gastritis. Ni kuri andu makona inflammation ya cells cia lining ya nda, ugithie kurora ukona ndeo yahurwo mbica twitaga OGD, esophageal gastroduodenoscopy, ikoneka yothe idune na ni inflamed. No akorwo na infection, akorwo ringi ni kindu ararire gitari kiega, develop gastroenteritis. Koguo ni wega acekwo kioro arorwo ndagakorwo ena amoebiasis, ndagakorwo ena nyamu twitaga giardiasis, ndagakorwo ena E. coli, Escherichia coli, salmonella no ikorwo irio-ini a develop salmonella typhimurium, staphylococcus aureus, food poisoning. Maundu macio ni turamona muno, especially taru kwibura andu matira store irio wega. Irio ungiruga wage guciga wega irare thiko 2-3 ti njega kuria, tondu kwanja mundu wa cukari angimenyera kuria irio icio cia murara ni mararwara muno nda. Tondu ni igiaga, ni wonaga ungiciga andu irio ni wonaga ni ciragia kindu kiroka iguru twita mold. Mold ino ni type ya candidiasis na ingitonya thiini wa nda ya mundu immunity yake ithi kwanjia kugia na esophageal candidiasis, inflame na kouda,
koguo o ni mundu agene guka thibitari tumuceke maundu maya mothe na tumuthondeke tondu ndangithondeka na andu aingi ni marageria gwithondeka and then we modify the diet ndu no akorwo na ringi ni irio irari akorwo ni allergy to food akorwo ni allergy gwi chemical iratonya hau ikairitiate lining ya nda koguo ni wega no ari horo wa irio iria turario ta tuhe horo wa iria na ngano niki giki kiiria-ini na ngano mundu aratindakirwo tigana iria ngwiciria ni wonaga iria riandikitwo lactose free milk tondu kuri andu me allergy ya lactose igikorwo lactose intolerance ati angihitia anywe iria rina lactose ndake immediately ekugana gutaka immediate type 1 hypersensitivity reaction mediators ciayo ni nyamu twitaga mast cells IgE immune globulin na nyamu twitaga leukotrienes ego cause inflammatory response lining-ine ya nda yake immediately uigwe ni igwa nenda guthie kioro na harwo immediately uigwe ni athie kioro na ni aharwo na ni igwa ruo runene muno nda iyo ni type ya food allergy ugo ni kuonania genetically mwili wake ni wina autoimmune reaction against lactose which is in the milk na nikionaga kwi andu aingi muno manyua lactose free milk gluten ni wekoragwo thiini wa ngano gluten nayo ni kuri andu makona gluten enteropathy kana intolerance angihitia ri ngano yo ina gluten again yakinya kuria nda ego provoke type yo ya autoimmune reaction yo waigwa ngiuga imediatagwo ni cells icio ndagweta IgE, mast cells, leukotrienes and all that akugia na inflammatory response na kioro onake eguthie immediately na ndocio ni turamona muno ona ni maranyua dawa cia antacid kana magecira na H pylori menayo no ni food allergy koguo food allergy is quite prevalent ni kuri andu makona protein allergy we wa protein allergy agiria matumbi na akorwo matiraiguana namo egwithwa mwiri wo ukona rethu akagia na mathukuru tondu no iyo raigwa ngiuga ikoragwo type 1 hypersensitivity reaction ni autoimmune response cells icio cikwanjiriria gwika kindu gitagwo antigen antibody complex yoka haria ya deposit ukona mundu ucio nginya naye mwone kuhuhia onaga ni atuika dyspneic ni ene thua mwiri wothe ni ugeire mathukuru tondu kindu giki gitirendwo ni mwiri koguo mwiri uproduce thigari icio cia na ihenya cia ku fight back kwa eliminate threat yo ya kindu giki mwiri utarenda koguo na candidate acio indo icio magiko matiraiguana nacio no mara develop mirimu eno ya lifestyle diseases age continue kuhuthira kindu mwiri utarenda no igwire kiuga kiambiriria-ini no wage ni kumenya kiria mwiri waku wendaga na kiria utendaga tutige gutuka ugo tutwe captives of habit captives of peer pressure ati mundu ni arakwira ino no ukude ne ya mwana ngaki then you get involved in it tondu finally mwiri wa developera ka habit gatari kega ukorwo mwiri ucio guthie ukaria ngano yo na ni witi njega no tondu uthire kundu kwina occasion ni urire ona andu acukari ugu niguo mekaga moka thibitari kuga kurai na birthday ya mwana ndirakiheo keki cukari urarehe thi geria muno kugia na kindu gitagwo self discipline ni we safe andu especially mirimu no chronic tondu ikoragwo very narrow ungimake mistake ya kwa comply complications are always waiting in the wings complications cia mirimu iko cietereire uguo urege kurumirira diet uria kwagiriire nacio ikanya nacio cianjiririe yes ndagitari reke gucokio hanini hari murimu wa diabetes orauga hijenga and our doctors nitukenaga ni ithomo cianyu muno asante sana kauga I'm type 2 diabetic I take medicine twice a day but I always have a headache what is the problem ni kiuria kiega muno number 1 nyambe njuge well kugia sukari especially murimu wa sukari type 2 nicio dawa icio nyuaga na ungerora treatment ya murimu uyu kenyambe hope na njoke thutha tondu ndagitari kwarĩtie horo wa self care the way we seek care ni ati no agĩrĩirwo ni kwamba gũthiaga kwa ndagitari na ndagitari uria wakuona ri initially no akwire uke wiki 2 rĩrĩa cukari ũranjia rĩrĩa kwanjirie dawa no akwire uke thutha wa mweri no akwire uke mĩeri 3 the maximum ndagitari wa cukari angĩkũhe and you have to be very good and disciplined ni kindu mĩeri 6 so kĩrĩa ingĩmwĩra ri
nĩ kũnindi kwamba gũcoka kũrĩ ndagĩtarĩ arorwo one no ũkorwo ũkĩnyua ndawa no cukari waku ti controlled so acekwo nyamũ ĩyo tugaga tondũ ithimi cia cukari no agĩcekwo fasting blood sugar acekwo mathugumo na acoke agĩcekwo ĩrĩa most important ĩrĩa ĩtagwo the glycolated hemoglobin A1C ĩno nĩ ĩrĩa ĩtũmaga gũtwĩra cukari waku mĩeri 3 ĩraikara atĩa tondũ no ũkorwo hihi you are doing the right thing no cukari ũyũ ndũragwa angĩrorwo nĩ cukari nĩ mwega-rĩ cukari no one of the things iria ingĩtũma kĩongo kĩmũture na ndawa nyingĩ cia cukari iria inyuagwo kĩongo gũtura ti side effect very common side effect iria common rĩngĩ no igie nda no igue rĩngĩ nĩ araigua kũira ngoro no igue rĩngĩ nĩ ara cukari nĩ ũragwa higo no ĩkorwo na effect no ĩkorwo naini na nĩkĩo arĩ wega kũrũmĩrĩra na ndagĩtarĩ wake nĩ athiĩ arorwo kana thakame-inĩ hena thĩna mũndũ nĩ arakoma wega ena ma stress maria mahi matũmire rĩngĩ akorwo na cukari ũyũ ena indo ta pressure ena thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ ena infection arorwo indo ici ingĩ-rĩ then ndagĩtarĩ nĩ ekũmenya it could be two things ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake it could be cukari wa andũ ĩna thĩna ũcio nĩ mwega mũno rĩu mathĩna maya mangĩ nĩmo mararehe tondũ njega ngwĩra mũndũ ũmwe no arware mĩrimũ 10 just because mũndũ ena cukari ti kuga ndangĩrwara mũrimũ ũngĩ mũndũ ũmwe no arware mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ na nĩkĩo arĩ wega onakorwo nĩ wacekwo cukari ũgaikaraga ũgĩkagwo good medical check up ũrorwo nĩ kĩĩ kĩngĩ kĩngĩanjia kũrehe thĩna mũndũ wĩna blood pressure yes arĩkinya to nĩma nĩ mũtwĩraga atĩ ĩno nĩ mĩrimũ very silent yes no nĩ harĩkinya wĩigue ici nĩ signs na symptoms cia pressure kĩũria kĩega mũno ũrĩa tugire ũhoro wa cukari pressure nayo nĩ mũrimũ ũngĩ ũngĩikara kaingĩ ũngĩkona mũndũ akĩanjia ndawa 3 years mĩaka 3 nĩguo cukari pressure ĩyo yanjirie na pressure nĩ ĩrĩ stages na stages iria pressure ĩkoragwo nayo nĩ kaingĩ andũ aingĩ arĩa ũngĩona aingĩ makoragwo na pressure makoragwo me ĩrĩa pre-hypertensive nĩ andũ arĩa pressure ĩraregera 140s over 90s no 130s over 80s upper 80s ndirĩ na ndariri kũnyuĩrĩrwo ndawa no mũndũ ũcio angĩũkona ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ no aguthwo no nio direction na ĩyo no yanjie even ciana tondũ ciana ici nini ũrona pressure yao yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ kĩndũ into their less than 120s tondũ research ĩrĩa ĩkĩtwo yonanĩtie mwana ũkoragwo na pressure on the higher side no ndĩrĩ within normal range nĩ waya maka-end up in their 30s na 40s kũgĩa blood pressure so wona mũndũ ũyũ akinya stage 1 nĩyo ya kuma 140s over 90 mũndũ ũyũ kaingĩ ndarĩ ndariri ona mũngĩtũngana ona mũceka akĩraga nĩ ngũcoka na ndũkamuona rĩngĩ nĩ athiĩ stage 2 nĩyo ũranjia gũkinya 150s hau kaingĩ onaho ndarĩ na ndariri na tondũ ndarĩ na ndariri ti kuga pressure ndĩ na effect pressure ĩno nĩ ĩragũtha indo nĩ ĩragũtha maitho nĩ ĩragũtha higo nĩ ĩragũtha ngoro na indo iria ingĩ ona nĩ ĩranjia rĩu gũ stress mwĩrĩ ũndũ effect nĩ aragĩa na nĩ ahota kwanjia kũgĩa na cukari over time andũ arĩa wonaga magĩũka na ndariri-rĩ nĩ arĩa maranjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo end organ damage rĩu pressure ĩno nĩ yambatĩrire pressure ĩno nĩ yanjia kũgũtha either hakiri agakorwo ndawa perfuse wega akanjia kũrĩo nĩ mũtwe na ũkaigua kiuga nĩ araigua thiũrũra no igue ngoro nĩ yanjia kũgũthwo ũkaigua nĩ yaneneha nĩ araturwo nĩ gĩthũri nĩ arahũma no anjia kũigua kĩenjia kuga rĩu nĩ aranjia kũganda ona magũrũ kana igue rĩngĩ ona mathugumo higo nĩ cianjia kũ affectwo kaingĩ ĩno ĩkoragwo above 160 over 100 no kaingĩ kĩrĩa njĩraga andũ aitũ pressure ti mũrimũ wanjagia ira andũ aingĩ mathiaga makaiga ndathire ngĩrwo kũu ngĩheo pressure makĩhe pressure makiuga ndĩranyua ndawa ndiarĩ na ndariri ndaingĩra ndainũkire na ndawa and things like that so ũngĩkona mũndũ ũragĩa ndariri ya pressure kaingĩ pressure nĩ ikarĩte na pressure ĩno kaingĩ ĩrathoma 160 and above kana rĩngĩ gagĩũka ĩno yathĩ goka over 100 ĩyo nĩyo twĩtaga hypertensive emergency mũndũ ũyũ ũngĩaga kũmũthondeka rĩu nĩ kwanjia kũrehe thĩna tondũ pressure tũtimakagio rĩu tũmakagio nĩ long term damage ĩrĩa ĩreka na especially niĩ wanona andũ mũndũ aroka na hypertensive encephalopathy mũndũ akagũrũka agate mbaũ na karũaga na akanjia kũrigwo eko no thĩna ũrĩa naguo nĩ pressure yambatĩrire higo hakiri itira perfuse mũndũ ũcio rĩu atigĩtie hanini agĩe stroke so ona kũrĩ andũ mokaga na pressure ũkaigua okĩrĩ na pressure tondũ nĩ araganda guoko kana akaganda kũgũrũ so andũ aitũ
thieni thibitari gucekwo tene mirimu ino tugire the silent killers itiri dariri na ndukanende in your lifetime kugia dariri ya pressure tondu he pressure koragwo ikianjia ko affect andu itu mathia ringi mundu akaheo dawa na dawa cia pressure ri ni kuri imwe ta calcium channel blockers wone mundu aheo dawa yaje kumurithia mutwe riu agwiciria ona ni wa muthukia ni dawa ici ni ciuka na side effect unintended idiko intended to no ringi mundu akagia na side effect akagiheo dawa ikaibia maguru ikaheo dawa akaje kuigua thiurura ici no ciuke na kwi dawa mithemba mingi ungigathi handu heo dawa uigue mutinaigera tiga kurakarira ndigitari tiga kwanjia kumucambia coka hari ndigitari ni egugucenjia dawa akuhe dawa iria ciagirire wanjie kunywa hau tondu failure to do that urege gucinywa to ciina side effect gugwa under kirathi kiria tugire 70% ya makuaga ni non communicable diseases okay dagitari ndenda kunyitithania ciuria ci haha ithatu. 1, I'm diabetic and using Lantus insulin. Why is it that I'm losing weight? Giki gia keri alori atiriri. I'm diabetic and last week was done HbA1c and was 5.4. What does that mean? No kigi ndenda turore muno haha na nitroga ni mirimu itari ya kugwatania no arauga atiriri daktari nimeandikwa kushughulikia mtu wa sukari makojo yake haikuagi ya kawaida. Je, naweza kuambukizwa nikifua makojo yake kama niko na vidonda kwa mkono? Twambirire kiarente insulin ni thiri ikoragwo ikihuthirwo muno ni tucio tuheaga muno arwaru itu to neo easily available ni ize kuhanda na kuiga mucii ungikorwo na fridge mundu ni ethaga kanyungu gagekira mai mahehu kaiga na maita maingi tumera magetheca rucini kana hwaini tondu ikoragwo ina nyamu igwitwo intermediate acting insulin uguo ni kuga insulin eno na long acting ni kuga hena insulin irahota ko act na ihenya within others ocida within the next half an hour nego peak nego korwo already concentration ya thakame-ini jiganu na ni kuhota kurast a period, a certain prolonged period neo ni ramu protect tondu ni kuonania we sukari uria naguo ndarahota go produce insulin ona hanini agikwate kuhota go produce insulin ona hanini agiakuheo insulin ndekuhota guthia glucose iria i mwiri koguo ahota ku develop kindu twitaga he complication isigiaga hau no a develop hyperosmolar na ketotic state tondu ni adult aikorwe mwana no agena nyamu twitaga diabetes ketoacidosis koguo ndagatige dawa no nginya ikare akihuthiraga ni aragweta horo wa ku lose weight quite a number of diabetics tungimambiriria dawa initially he dawa tumaheaga twitaga biguanides taingi twitaga metformin itendaga kugiria mundu uyu gukorwo appetite ni thiaga thi andu ni moiga ni ira interfere na mirire yao na uptake ya irio magatuikaga nauseated na matirenda kuria koguo ni maruzaga weight ni matenda ku lose weight uyu ungi nake uroiga ati hemoglobin A1c yake 5.9 twamithima itwiraga ituheana idea ya average blood sugar yake ya mieri 3 na below 6.2% tutiko twi worried koguo 5.9 itijoru no again ni agene kurwa diet yake tondu ni kuonania sukari wake urari njira kuma mugwanja hau 6 kinya 10 most of the time na stage hiyo ni ogwa tukimita pre-diabetes to the person who is not on treatment ni njega tondu ndigikinyite above 11.1 iria tungikiuga ni njuru minimal no ni agirirwo ni guka thibitari acekerwo maundu mangi ndagacekerwo tu HbA1c ni turoraga nyamu ingi twitaga renal function test higo ciake ni iraruta wira wega ini yake ni iraruta wira wega liver function test ni turoraga ngoro kana ina thina tukamwika nyamu itagwo ECG echocardiogram whatever cardiography nigeta tumenye kana kwina kaundu kangi kara develop ni tumatumaga kurorwo ni ndagitari wa maitho ophthalmologist routine fundoscopy ndagakorwo ni ara develop diabetes retinopathy ni kuri proliferative type of diabetes retinopathy na proliferative type
niguo ndakore maitho nitumatestaga kuria maguru sensation onoka nitwendaga kurora kana ni atete vibration sense kana ni atete sense ya touch tondu angihitia akorwo ni ara develop complication ya cukari na maguru make ndara sense no agie na ironda ni kuri ironda twitaga diabetic foot ischemic ulcer kironda kigiega tondu vessels cia gutwara thakame haria itiraruta wira wega andu a diabetes mikihao ni rehaga thina muno ni magia na vasculopathies akagia na kironda na doi kana ka develop neuropathic ulcer igiaga tondu sensation ni yorire koguo na no ukore akinyete gapini kana kindu gigethecereria kuguru ni tumarora ndaraigua ugukora tu ena kironda kuria makinyaini so ni tumaediukitaga muno uhoro wa diabetic foot kuria wagene ohwaini ugethamba maguru wega na mai no huthire thabuni tu wa muti ohwaini ndukareke ndwara cia maguru iraihe muno na cia moko in between ciara ciaku cia maguru no agene gucigaga very clean na kuihura wega tondu ni iraithi muno ku develop kuho mundu wa cukari ni urehaga thina muno tondu gegucoka kuingira bacteria na agie na ruo ruingi muno na no agie na kironda hau na kironda kingi kuhona no utuike ni warengirwo kiara kana kuguru koguo ucio wina HbA1c ono uyu ungi wina lente urahuthira lente ni magie ni kurorwo na kio urathambia murwaru wa cukari woriri angikorwo ihone agikwa mathuguma make mena infection no mathuguma matai na infection magithie mathimo laboratory moneketi matiri na bacteria ndagie ni gukure woriri uhoro wa kurwara ati no arware moko na no anake angikwa na ironda moko ona ni wongirwari uria wa cukari koguo riu onake ni agene kumenya tu thing gukwe na ironda moko ni twagene kumuthondeka agite ironda niki tondu ni kuonania onake ena murimu enaguo na ndurathondekwo murimu ucio enaguo agikona ni ahutania na uria wa cukari no no kumurwari koguo ndageciria ati we tiwe no ongerwario no ongerwarania mundu wina ironda ni orwaragia ari angi tondu niwe akwa kwena kindu thini wa mwiri wake germs icio ni irona hakumira gothi ikoragwo protective ya kugiria direct entrance ya germs icio bacteria na kithini wa mwiri once you break that barrier it means mundu agikwa na virus mwiri wake no ihote gukira ithi mwena uyu ungi it means they have lost the protective barrier of the skin na nyamwiri ikoragwo ikirwa hau gothi ni hatire the macrophages those things that I was mentioning ile ikoragwo si the first line of response koguo oke tumuthondeka ironda icio okay ndenda tuikirie ciuria ciukite fast and furious good morning Jenga na dagitari murimu wa blood pressure no hono denaguo for 13 years currently taking Netrilix 1.5 na telmisartan 80 mg nitogocokia okay ketuikirie tabarira yake muri thie na mbere na gututumira ciuria ciaku igire inyanya nio namba itu ya SMS marigitari meha niguo makorwo magigucokeria ciuria icio ciothe muraturia ketuikirie Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kwendaga prati ya kweherere nigetha nani hote gugukuhiriria noguo kurathie. Mimi si mgeni wako na tuko Kenya
na Kenya is a free country. Kwa hivyo wewe na rules zako na mambo zako hivi fani toka uende. Tuko pamoja, maisha ni tuinuane. Tuko pamoja, maisha ni tuinuane. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Asante sana niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ ndagĩtarĩ tũtanaikĩria he kĩũria ndakuria ya mũndũ ũroria kana kĩndũ gĩgwĩtwo pressure nĩ honagwo ena kĩũria kĩa mũno na especially nĩ tũkugĩte mĩrimũ wa pressure na mũrimũ wa cukari ũngĩnyitwo tene nĩ honagwo aranyua ndawa igĩrĩ na aranyua Temistatan na aranyua Natrix ndawa ici kĩrĩa areka rĩ nĩ kuonania pressure yake rĩ most likely nĩ yanyitirwo onto the extent, advanced level na nĩ ũndũ woguo rĩ nĩ arikwayaga ndawa ciĩ in combination nĩguo ihote kũgũithia pressure yake. Now, kiria gĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ one athiĩ na mbere na ndawa ici na njega gerĩria andũ na kuga no ihonoka kana kĩrĩ nĩ nyenda gũtuĩka very careful tondũ wahota kwĩra mũndũ no ihono aceke maita maigana ona na ĩkorwo ĩ thĩ acoke atige ndawa no ĩragwa thĩ tondũ mũndũ nĩ aranyua ndawa icio kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ ũndũ ũmwe okorwo nĩ ũkwenda pressure yaku either ĩhone kana even ĩkorwo even better where ndũranidi ndawa nyingĩ rĩ you have to change maũndũ marĩa wĩkaga. Number one, exercise. Eona athiĩ Harvard, athiĩ athiĩ India, exercise ndĩthengagio metha-inĩ. Number two, na exercise rĩ ti cia cuma nĩ walk na to nginya arĩhe gym wera mũndũ exercise ciragio ũrĩa gũcaria mbeca arĩhe ũngĩtuĩria ugage niĩ ndĩthiaga ta maita matatũ wiki ũkauga nĩ ũgũthiĩ at least 1 hour ugathie na ti guthie no uthi kahora no kigitwitaga ire twita brisk walking ni ta woko ere urageria nduratengera we no kuhiuha hiuha. Number 2 acoke arie wega diet na diet ina yako rega ni otugaga we avoid and especially ile twitaga dash diet avoid irio iria ingikorwo cie processed todo iria processed ni ile cumbe ni ile sukari na ni ile saturated fats I cut down on starch. I increase irio ci high in vitamin igokoro ci high in minerals na potassium potassium tondu icio ni kugũithia pressure yake na soke arie na dietitian ni ndiũ nĩ kĩandũ itũ matahũthagĩra dietitian thibitarĩ nyingĩ ona kwa gwitũ nĩ kũrĩ dietitian na wega wa dietitian nĩ akwĩre ta rĩu ũthiaga ũkera mũndũ agathiĩ akarĩrio nĩ dietitian akĩharũka ũkaigua ai niĩ ndingĩrĩa ũguo arauga mũndũ anjĩra ndĩ irio tũkundi tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo servings ti ũihũrie gĩthani no ũrĩe irio njega no ũihũrie gĩthani is still too much. Number 2 mũndũ no nginya akorwo agĩkoma na ku avoid stress iria iramũgia acenjia lifestyle nĩ kuona pressure yake ĩgĩũke harũrũkĩte na yaharũrũka ndagatige ndawa akorwo together na ndagĩtarĩ wake makĩmonita na mũndũ wothe wĩ pressure nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kamacini ga gũthima mũciĩ akĩmonita pressure ĩno na ndagĩtarĩ wake kĩrĩa most likely ekaga nĩ kũruta ĩmwe at a time ĩhianaga ũrĩa ũtwaraga ngari ũgakinya breki kahora okorwo ena nyua ndawa ta ici igĩrĩ kana ithatũ abe athengerio ĩmwe rĩu aranyua Natrix na ingĩ Temistatan H icio nĩ ndawa ithatũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo rĩngĩ athengerio rĩngĩ H yonekane pressure we ĩraikara atĩa athiĩ aranyua Temistatan 80 ĩgũithio 40 arathiĩ atĩa
na tigũce korwo ũcio aroke nĩ anina mweri ũngĩkenda kũhona kana kĩ ũũ ti ũndũ ũrathiĩ thikũ igĩrĩ ũhone no nginya ũkorwo in for a long haul atĩ ndahe mwaka ũyũ pressure ĩno nĩ ĩgũthira no ti atĩ ĩthire nyingĩ next year wanjie ũrĩa ũrekaga for the rest of your life no ĩthire but it calls for a very tight self discipline ĩrĩa atĩ ti ya mũthĩ ti ya rũciũ for the rest of your life but under the care of your doctor ndagĩtarĩ kũringana na SMS iria ci haha kwĩna thĩna na mũno makĩria thĩna wa diabetes ũyũ arauga what causes muscle wasting in diabetic patients na kĩonge akauga hi Mike and daktari my dad is diabetic and under medication glimide and gludown or something gludown akauga recently amekuwa akitetemeka especially mikono should that raise an eyebrow? Yes, sukari ni ukosaga complications in the periphery tuitaga diabetes peripheral neuropathy na ni direct injury ya nerves ituikaga injured na mechanism sukari gumenye ungia control wega ni uthukagia nerve. The other thing it can do, blood supply ya nerves sukari no interfere muno na capillaries na blood vessels ile supply ya nerves the vasa nervorum ni ithukaga na mundu no agie na neuropathy ogogwetete ungigia na diabetic peripheral neuropathy ni ukugia na wasting ya muscles tondu itiko function ukugia na disuse igutwika ikugia na disuse atrophy tondu nerve yo ndira coordinate ura kwagiriire ringi ni uteire sensation ringi motor response yao ni thire thi na ni undu wa sukari complication koguo finally mundu uyu mwiri uhota kuikara uri ohana tondu ni ura exercise uguo twagweta na ni urahota ku use ciega ciaguo no hota go use tondu ni urahota ku respond to external stimuli na ni urahota sensory response yeho motor response yeho no sukari ni umegoithagia na at some point muscles icio ikajia gutwika wasted gluco iyo ru areta gludown ne wengi icio nicio dawa iria tuheaga andu diet fail agikorwo mundu we pre-diabetes tugerie kumuhe dash regimen ya reme dietary response to the treatment ya hypertension na diabetes riu tufosagwo kuheana first line treatment dawa ĩrĩa muno tuhuthira ni cio ngwirire biguanides metformin ni huthiragwo muno tondu ni igiragia mundu uyu kira turageria ku reduce ni load ya glucose thiini wa mwiri ningi ni tugeragia kumahe wengi agweta glibenclamide na iria ingi sulfonylureas wira wacio ni go stimulate tondu kuonania ena insulin ara produce not jiganu in the beta islet cells of Langerhans thiini wa pancreas koguo wira wao ni go stimulate production ya insulin na kugeria kugia na insulin area kunyihia sensitivity thina wa insulin eno etari ja concentration ya insulin ya jege korwo nyingi tondu no korwo ugisacurate insulin ingiho itakoragwo receptors ya mwiri itirameona hena resistance ni kuri dawa ingi tuhuthiraga cia kugeria guteithiriria nyamu ino ngwiraga enzyme ire convertaga glucose to sucrose na sucrose to glucose ikoragwo ithini wa brush borderline ya nda yaku itagwo alpha glucosidase ni tuyaga andu dawa cia ku inhibit ability ya go convert tondu sukari yo want weka converted uraingira thakame-ini na ihenya dawa taingi twitaga carbos ni wira wacio ni ku inhibit alpha glucosidase na andu acio ni magoithagia weight tondu uri ureka ni ku antagonize metabolism uragiria conversion ya sucrose glucose to sucrose ningi wakira mwene rongo cokagio tena to glucose no glucose ndeithia direct thakame-ini riu ungimenyera kuhuthira indo na we wa sukari ni urahuthira indo ina highly refined sugar the highly refined sugar ice creams tukekitwo twandu mendete kuria tukoragwo na sukari ucio uraigwa witagwo sucrose umenye ungikorwo ukinywa dawa yo ya sukari ndungiteithika tondu sukari nyamu no iguketonyete direct tondu sukari already ni muthiku nikyo tugiragia andu kunywa soda ice cream keki na mundu tondu twamenya ni wa sukari complication ni cia sukari ni nyingi muno kwi mundu ungi present na nyamu twitaga diabetes autonomic neuropathy mundu wa sukari no wonage akiuga ugo tukwaritie mbere ati ndake ni irarehe thina na ni araharwo rimwe ringi akomirwo ni kioro ona no agie na kindu twitaga paralytic ileus mara make makehinga ndekaiba na no sukari ungikorwo poorly controlled
ukosaga nyamu yo interfere na parasympathetic system ya nerves mundu ucio akajia kugea na paralysis kioro kando age ikuruke wivwire ya guikurukia kioro uguo githia age ikurukite niguo kiume peristalsis wivwire kafero akale muone kioro gigaikara hau na ringi ningi goka overstimulated kioro goka kiumete ningi akaharu and again andu acio acukari no igwa no candidate ya infections todo immunity yake ithi koguo kurwara gwakenera ithi muno kugia na bacteria icio ndagweta E. coli amoebiasis na ici contamination ya irio igiuka kuri we ndahota kurwa thigari ciake cia first response ni ile magwo nyamu yo ke establish ta murimu na viral infections ta rotaviruses koguo ni magie ne guka mundu wa cukari ndagethondekere muci what we have done na program itu kuria Murang'a ya Dr. Kang'ata Care ni ku make sure ati andu ane turamaheto machine twa gwithima ni tura educate community health volunteers dalili cia complications cia cukari ni turathondeka nyamu tuteka social support groups ni tura dialogue na stakeholders itu no uhoro ucio wa kuheana health talks thini wa makanitha thini wa macukuru thini wa baraza cita icio kugweta uhoro andu makiaragiria uhoro wa gutiga njohi o andu acio maratigithio njohi no turamariria uhoro wa cukari uyu na mithina maria menaguo ne gucokeria ngatho mutungatiri witu wita Karanja Venerable akoragwo okuria Rugaita ni anjitaga maingi muno ngathie kwariria andu ku T-Buying Center makiedia macani haria tugacemania interdenominational magokothe tondu kwina makanitha maingi hao haria githimiro-ini kia macani ni mari mathondekete andu hega muno tugaikara ndi naho tuka dialogue no horo wa cukari ni twaragia muno tondu tutikwenda andu aitu matuike a gutorio ni murimu no gapu ino ya wewe mugi uramenya niwe ungiteithia andu tondu he undu umwe andu manjira muno thibitari na nindiwe ni makwiraga ona Dr. Kinuthia ati wamuria nikiuretereire uguo na nginya riu maitho ni mangiroria ni cukari akwira nie ndiroi hete dance ya andu aitu kuhuthia wamuria murimu ni urawonete njira ri oro nie ndiroi ni itakiri ndagitari the only way to deal with that gap ni ndagitari athie mbere athondeke orata na andu ma interact nigetha mamumburire uria maraigua na mere ma educate riu hau ri no anyihia riri delay tondu mundu ni andu ingi ni thimu mahuragira mundu ni arakuhurira thimu direct akora na ndagitari he undu ndaigua mwiri uyu itara yamenya niki mukajia ko discuss no ko we undu very serious no ko ni heart attack rock so we are trying to do that icio tucietaga ni tuonaga maundu mara thini wa research tukiuga community diagnosis community strategy focused group discussions idea ya utrain mundu tanie uhoro wa research ni tondu ni kume practice ni kume take into the community ni ku dialogue na andu tondu ni the main stakeholder ya munene pio ni patient and you are able to take this discussion at the household level yes taruni thini wa performance ya kwa contract ya gosa ineta na county no ginya thie jerere andu aria acio arwaru muno selected home visits weekends ni thia ngakora atumia acio akuru mundu ena cukari he maitu thia gucerera kuria gwitagwo Karinga mwena wa Kigumo tondu ni ndirona mundu e ona huru chia ndangata guka thibitari all the time kuga arutagwo ku arehwo maragwa ni mekuhuthira bia nyingi na taxi na ki but I can go there myself during my free time so tugaikara the hau tuka discuss tondu twega muno and it is also therapeutic ona kaigua kenete akajira hey ndagitari wakwa no kai tuikare haja ngoyoro akaki educate tukaria ginya maundu ma tene mundu cio no amuhe hope no ahe family hope so those are the things we are doing with our programs tugithina mbere ndagitari uyo arauga hi Mike habari za zenyu pamoja na daktari mimi niko under clinic ya HIV positive na huwa nakunywa ARV since 2012 sasa niko na mimba na nimeanza clinic ya pregnancy niko na homa na umwa na kichwa nikikula kitu kidogo gastritis ni warauga inajaa kwa tumbo inabidi nitapike chochote nilikuwa nimekula na akauga akirikia gutahika the vomiti igakoro ibita nikienda hospitali nilipewa ile dawa ya chupa yenye inakaa uji nilikunywa
hiyo chupa yote but still haikunisaidia. Please help. Nikirika muno ni wega muno kuigua ena murimu wa HIV ni aranyua dawa tondu ni to enada especially ni reduce significantly risk ya transmission ya murimu ucio, so na immunity yake ri wiga icoka nomo. Now ito to ni control na ko ri arakiuga we assume ni control dire mundu arathi through any other process ta mutumia uri onge wohete nda. Mutumia ohada meri 3 ya mbere ni akoragwo na hormonal changes iria ithiaga to ni cio sustainaga pregnancy ginya first trimester ethire. Na so hormones ici cia cenjia side effects iria imwe ciukaga ni iria igwa morning sickness. Andũ nĩ mahohitaga, andũ nĩ mairaga ngoro, nĩ matahĩkaga, hyperemesis gravida, na andũ nĩ makinya to a point where mũndũ ũyũ angĩkinya gũthiĩ thibitarĩ na akome. Na rĩu homa nĩ ĩgĩũkĩte tondũ immunity, mũtumia wohanda immunity yake nĩ ĩthiaga thĩ. Nĩkĩo ũrona hĩndĩ ya COVID magĩtarwo among the immunocompromised, andũ arĩa matarĩ na immunity ĩkinyanĩrĩte. Kĩrĩa ingĩmũ advice nĩ ndakagerio na hanini gwĩthondeka. To maiki andũ aitũ kĩrĩa mekaga ahota gwĩthondeka no igue first trimester athiĩ thondeke dawa iria kũnyua ta ina containete aspirin no ihe mwana ũyũ mũrimũ wĩtagwo Reye syndrome kore hakiri kĩrehe thĩna angĩhĩtia nyue dawa ciĩna NSAID ta nyamũ ta brufen dicromo na indo ta icio ahota nĩ increase ka risk ya ngoro mwana gũthũka ngoro rĩrĩa reform na kĩrĩa gĩrĩo nĩ gwĩka nĩ clinic ĩrĩa thiaga acoke. I'm hoping ĩyo nĩyo arathiĩ athiĩ nĩ ekũrorwo akiroka na kĩrĩ na infections cia kĩoro iria ndagĩtarĩ kwaragĩria H pylori, salmonella, cholera na indo ta icio. Na ngona H pylori tũtigĩthondekaga rĩu no nginya eterere na kũu mbere to dawa cia H pylori nĩ ikũgia mwana. Acoke nĩ ekũnid wahota gũkora mũndũ ũyũ akĩadimitwo thibitarĩ na aradimitwo for IV hydration na gũcontrol gũtahĩka gũkũ tondũ nĩ waigua nĩ anjia gũtahĩka the bowel nyongo na thĩna ũrĩa na acid rĩu tondũ ndĩrĩ kĩndũ na mwana nĩ ekwanjia ku affectwo tondũ mũndũ ũyũ ndararĩa, mũndũ ũyũ nĩ athire nutrition nĩ thire nĩ agĩire na kĩrĩa volume nĩ hypovolemia na adimitwo nĩ ekũheo dawa iria njega. Dawa iria especially tũheaga especially andũ level ĩno no agĩrĩirwo gũkorwo careful tondũ thiaga iria antihistamines cia gũtahĩka na mũndũ ũyũ wona wamũhe icio ũcoke ũmũhe no ũkĩmũhe dawa iria itekũ affect mwana na acoke arũmĩrĩre. So nĩ athiĩ thibitarĩ, angĩthiĩ thibitarĩ kũrĩa athiaga clinic yake ya pregnancy kana kũrĩa arenda kũ establish pregnancy yake ya clinic aigua kĩrwo nĩ ekũadimitwo na ekĩrwo IV ndakamake. Aga kũrĩa na agĩa pressure no ĩrĩ agĩa pregnancy no ĩrĩ pressure nĩ ĩgũaga volume yake yathiĩ thĩ ahota gwĩkora higo nĩ igĩire na thĩna. Dehydration, one of the side effect ni higo kwaga kia gucungana ni ethukaga ni athi thibitarĩ. This is a person you would see ukimuceka icio ciothe akorwo ekĩrĩtwo IV akorwo ahetwo dawa cia gũtiga gũtahĩka na akorwo ahetwo dawa cia kũnina ruo then you move from there. Na angĩrwo admit one day or two ndakamake na ndagatige kũnyua dawa ciake. It's very critical cia HIV ndagatige. No arĩria wahutĩria ũndũ wa transmission ya HIV kuma kuri mũciari ginya mwana. Again ni advice ĩrĩkũ ũngĩmũhe makinya marĩkũ angĩhũthĩra magũtigĩrĩra piu atĩ gũtirĩ na transmission ya mũrimũ ũyũ kuma kuri ginya kwĩ mwana? Very good question. Kĩrĩa ingĩ advice mũndũ wothe ũrabanga kuohanda nĩ ambe athiĩ achekwo status ciake tondũ angĩkorwo acekwo status na nĩ HIV nĩ tugaga mĩaka 10 nginya mĩaka 20 no yage ndariri na wona mũndũ acekwo rĩ angĩanjia kũnyua dawa 3 months before pregnancy yake rĩ nĩ ekũreduce risk ya mwana of transmission. Mũndũ ũyũ wohete nda na HIV the worst you can do nĩ kwanjia tiga kũnyua dawa. Ũngĩtiga kũnyua dawa na clinic yaku nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ wohanda wona watiga kũnyua dawa thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ viral load yaku nĩ kwambatĩra na yambatĩra HIV virus nĩ crossaga the placenta barrier na nĩ gũthiĩ gũkora mwana. My advice is mĩrĩre mĩega of course, dawa ciaku na clinic yaku ndũgatĩre na especially ũyũ ũngĩkorwo wohete nda na nĩ ũratahĩka to a point ũrahota kũnyua dawa check in the nearest hospital ĩrĩa ũthiaga clinic ti ya HIV ya ANC clinic ciaku cia kuohanda thiĩ hau wohwo
wonwo ringi ni kwadmitwo uheo dawa o control ndukanende mundu ohete da mic utararia mundu ohete da utaranywa ni ugwati ukoragwo urorete haraihu muno na especially first trimester ni kuma ndakuoha nginya mieri 3 ri hau niho mwana ciĩga ko ni mic jega hau niho weformeire second trimester na third trimester riu ni ciĩga icio gukura na kuneneha no angikorwo ndararia ndara take these supplements ici wonaga ona thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno wa kũheana IVAS raw materials cia DNA ya mwana ũrĩa gũthondeka ciĩga rĩ nĩ gũkagĩa mathĩna. Okay, uyu arauga I kindly want to ask Dr. Gige. When a person has had goiter for a long time and does not want operation and has been off medication, what is the best course of treatment going forward? Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka tũmuone goita nĩ tuonaga arwaru aingĩ mũno na mũno atumia nĩ magĩaga goita na kosi ya goita nĩ njerethete haha hĩndĩ ĩngĩ ngiuga nĩ tondũ hena iodine deficiency uptake ya iodine igakorwo ĩ thĩ cumbĩ nĩ wĩkĩragwo iodinated nĩ ũkoragwo iodinated kĩnsoti arĩa mendagia cumbĩ nĩ mekĩraga iodine kĩndũ kĩrĩa twĩraga andũ nĩ storage ya cumbĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno tondũ ũngĩigwo ũtheri-inĩ mũno nĩ ũteaga iodine no rĩu ũngĩthiĩ ũgũkora cumbĩ ũrĩa andũ magũrire December noguo ũrahũthĩrwo mũciĩ nginya ũmũthĩ ti raithi mũno ũkore mũndũ agĩthiĩ nduka-inĩ kũgũra cumbĩ magũra cumbĩ makaiga na ũraigwo ndiro igũrũ handũ he ũtheri wagĩrĩire nĩ kũigwo handũ hatarĩ na ũtheri mũingĩ nĩguo ndũgate iodine na nĩgetha ndũrĩiguaga wĩna mũcamo wa cumbĩ no nĩguo wateire iodine koguo no mũcamo tu no ndũrĩ nutrients iria wagĩrĩire no kuona cio. Yes, na nĩkĩo ũrona atumia aingĩ makĩdevelop goiter. The other cause ya goiter ĩkĩtwo research ĩrarũmĩrĩrwo nĩ kwĩ irio icio igwa tukiuga mahuti marakũrĩrio sewage ũngĩmenyera kũrĩa mboga ikũrĩirio kũndũ ta kuu sewage nĩ kũrĩ compounds ingĩ cikompitaga na iodine thĩinĩ wa uptake koguo nĩ wega kũmenyaga warĩa spinach ĩkũrĩirio ha warĩa mboga ĩkũrĩirio ha tondũ nĩ ikoragwo na goitrogens goitrogens icio nĩcio irathiĩ igakompiti harĩa na iodine ikagiria uptake ĩkorwo ho nĩyo the most common type of goiter nĩ non-toxic type no kũneneha tu goiter ĩkoragwo ĩnenehete nĩ tũmaheaga ndawa oka thibitarĩ tũkũmũhũra mbica ĩtagwo ultrasound scan nĩ tũkũmũthima nyamũ ĩtagwo thyroid function test tondũ no akorwo wa mũthima nyamũ twĩtaga TSH thyroid stimulating hormone triiodothyronine 93 na tetraiodothyronine 94 levels tungĩona ciithĩ kana cigũrũ tũkadetermine kana ena hypo or hyperthyroidism kana ena euthyroidism euthyroid goiter gũkora kĩrĩa hormone icio inomorage no ena goiter acio ti matirikwa mũno horo wa treatment no reassurance na gũkaga kiriniki agĩkorwo na hyperthyroidism nĩ tũkũmũhe ndawa tũmaheaga cia kũgeria reduce mathĩna marĩa ĩrehaga especially aingĩ nĩ magĩa na palpitations akaigua ngoro nĩ ĩrahũra mũno mũndũ ũcio onage na fine tremors rĩmwe no age toro nĩ ara sweat a lot nĩ ara lose weight nĩ ararĩa irio no weight yake nĩ ĩrathiĩ thĩ no akorwo na mathĩna ma menses ciake kahinda ka mweri ĩngĩkorwo hypothyroidism andũ acio nao again nĩ makoragwo na thĩna wa kwaga appetite no ahane tarage na depression okorwo nĩ period ciake no ciũkaga ihinda inene mũno kana ona no agĩe na infertility ageko kũhanda rĩu angĩũka twa determine nĩ goiter mũthemba ũrĩkũ rĩ ndawa ekũheo kũringana na ũrĩa hana no ndagĩrĩire nĩ kwaga gũka thibitarĩ na nĩ tũrama encourage mũno kũrĩa nĩ mokaga mũno program ĩno tũkoragwo nayo nĩ tũkoragwo na collaboration ya program ya Kang'ata Care na ndagĩtarĩ ya Spain Spanish doctors arĩa mokaga na rĩngĩ mokaga makorwo me maxillofacial surgeons na nĩ nyonaga nĩ maroraga mũno horo ũcio wa goiter ona ta rĩu nĩ tũbangĩte na program itũ ya Kang'ata Care nĩ megũka June nĩgetha mateithie andũ aya mena thĩna ũcio ũrĩa ũngĩenda kũrutwo na mateithagio bure koguo ndakage kũgĩa na wasiwasi nĩ oke tũmũrore to dialogue tuone kana nĩ ũhoro wa medical treatment or is there any need for surgical treatment.
Yes. Ndenda kuria kiuria giki tondu kaingi nwe wi theater na nwe ora conduct operations ici na haya mundu roria hai Mike good program, thank you. Mundu gwitwo Peter Kanyi uratwira kuma Ruiro ukauga I have a mother who is hypertensive and has no other complications. She has been advised to go for knee replacement surgery. Is it wise to undertake the operation? Ni hypertensive koguo ni ra require multidisciplinary approach. Mundu ugwika knee replacement surgery ni orthopedic surgeon. Ni tuko nao na kule Maragwa tuna orthopedic surgeon, and we have several also in the other hospitals within your county too. Physician, we are there. We will take care of the medical part. Tondu pressure no yake no irehe thina. Anesthesiologist ona akonie kunidi kumwenda wa thieta no nginya korwo ya wia ni dawa iri kwingitwarana wega na mundu hypertensive. Tondu most likely kwi dawa cikorwo kuria thieta ihuthikaga ta ingi twitaga ketamine, icio no ire isi blood pressure. Kwi dawa ta Harothin no ikosi mathina mangi. Koguo uhoro wa guprepia mundu uyu no nginya kurorwo kana again procedure ni major. Anemia ena thina wa thakame, physician no nginya muthime arore kana hemogram yake ni njega. Haya, bleeding yake no nginya turore bleeding clotting factors, platelets. Tondu ni mundu mukuru no nginya ngoro erorwo echo na ECG. Tondu most of the time problem de gukorwo ikumoperate haria, problem no yukire dawa irie kuheo kuria agi cooperation. So it is multidisciplinary. Then we have to involve adometago occupational therapists, physiotherapists, the dietitians we talked about. Tondu kira tumeko replacement here probably agire na chronic osteoarthritis, wear and tear of the joint which is irreparable. Rugo etuka no ekirirwo na a lot of time diet is involved, no horo wa wear and tear. Tondu agikorwo mundu calcium yake ithi muno tuirio turi ariaga ni muno ni glucose diet icio cia ngima na na megate na na itikiri na calcium nyingi ni egukorwo na thina. Koguo diet yake no nginya roro ningi no ndwa kuhonia kironda na tutingienda uko pressure yake ti controlled umenye gigika operation tondu wa bleeding. But she needs a multidisciplinary approach. Koti dagitari umwe. Yes. Multidisciplinary. Several of them they sit, they discuss with their doctors. Yes. All of them. Make discuss uhoro ucio. Nigetha plan of manage mundu tondu thina nduguthira tu ati tondu ni replacement. Oni mundu ra need follow up. That's a chronic disease. Ni tumonaga ona marikia guthondekwo ni orthopedic surgeons moka kuri ithuo ko na thina wa pain management after the operation, diet issues, kironda no kigie na infection. Riwe ne require multidisciplinary. Yeah. Twacoka nwekaga muno ni kugweta horo wa multidisciplinary. Yes. Ndenda tuikerie ciuria igire tukwamba turore. One ni kiuria kirerehe muno. Kiuria kia taru arauga hai Mike geithia ndagitari. I'm 60 years old and have checked my pressure and at times it's below normal. Is there a problem? Haya, oyo gina kia koria tirere. How do you cure low blood pressure? Na helgi nake uroga what is the normal pressure? What is the normal pressure? Isu igino nesiuria ekigadi otidagi moria no negumoria offer. Nitukora kia blood pressure riria ethi dangers ni ireko. Low blood pressure na low sugar. Yes. Dangers ni ireko. Daktari ni usoko twiri atiriri. Tondu we niwe na doria kiuria giki tondu ninyonete operations iria ureka kuria Maragwa. Kugo we theater almost every day. Na mundu wa guthi guthinjwo eragwo atia eragwo ni na ni kuguthinja na guthinja ni undu wona na tugwikona nona ndoria kiuria giki tondu kwi mundu wa makirie muno dagitari akimakia muno na thiete ni undu wa mugongo akajira uyu ni muru ngaguthinja Tuesday riu thie we ciri haria nja
ngaguthĩnja Tuesday mũndũ ũcio nĩ amakirie. I mean, I got really traumatized ngĩmaka mũno rĩrĩa mũndũ enyite wakwa ngaguthĩnja Tuesday no mũthĩ nĩ Thursday na mũndũ ũcio nĩ atũmire njigue ndamaka mũno process ya kwĩra mũrwaru thĩna waku nĩ ũyũ na ndakũrora ndeciria nĩ ũkũnindi gũthĩnjwo na maũndũ no igũgauga multi disciplinary ati kwina ndagitari wa ngoro kwina ndagitari wa kina kwina ndagitari wa kina nginya ria urirwo ni tuguthinja katuikeria soke kaida atari konene. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya mashini nene kana heavy machineries ũkagũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru tabreto mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũkaũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Hostep Holdings Limited turakurehera offer targetigithia Valley View Phase 2 50 by 100 tugakorera na thogora wa 699 tu. Brotishi chimona wade ya Kikuyu o kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ nene ya Thogoto Mutarakwa Road. Goko ni kundu kwina mai thitima mafarfara ma kiriu na all social amenities na brotishi ndukariganirwo ciena ready title deeds. Tucerere ofisi-inĩ citũ mwena wa Kikuyu wa House Kamango Thaithi Arcade na ningĩ mwena wa Limuru stage-inĩ ya ngari. Na ningĩ no tuhurire thimũ nĩyo 0742 777 444. Hostep Holdings Limited, your genuine property solution. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Aina gimeno na ikarire muno we. We na gakane kanini ongerera ngima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega. Niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we niwe gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kani 395,000 only. Tosherera Roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
nĩ ngatho nyingĩ mũno tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha ndagĩtarĩ ũhoro wa low blood pressure. Aigeithia mandagĩtarĩ, I'm 60 years old. I always check my pressure and sometimes it's below normal. Is there a problem? Ũngĩakoria, is there a cure for low blood pressure? What can I do? No ũngĩakoria, please, what is the normal pressure? Okay. Kiuria kega muno Mike, na I think tugukinyita in two parts. Twabe twari uhoro wa sukari niguo tucoke tuingire uhoro wa pressure. Ni turi auto regulation ya riria sukari wathie thi mwiri ukanjia ku break down maguta maria me mwiri-ini glycolysis ukanjia kutuo sukari riu. Na so through hormone glucagon. Na through that sukari ucio ndukota guthie thi in a normal situation. Netore process ya riria sukari wathi iguru o pancreas iria igathie ka produce insulin niguo sukari nyingi ukacokio thi ugaikaraga within normal range. Ugikona mundu uragia sukari ugathie thi no amba kwiyuria hena thina. Number 1 no nginya ambe wiyurie kana hihi mundu ni aranyua dawa cia sukari. Ago ni aranyua mundu ni agiro ni ku reduce ro tondu ena over therapy ni araheo dawa nyingi iria iratuma sukari ucio uikare thi. Number 2, mirire. Especially andu awonaga makiria irio fast food, junk food, gutura na starch. Mundu no sukari, soda, aldi kuria sabaji arie, waru arie, micere. Andu acio kiria mekaga ni ati mambatagiria sukari ugacoka ukaharuruka o rimwe. So ukaigua akiuga ni hypoglycemic ni sukari wakwa ni ugwaga no aca ni mirire yake itari miega. Angikorwo kumirire ni kuguithia kana yabateria sukari ni kuguithia kana yabaterie. Na most time ya andu aria matari diabetic ni kuguithia goithagia tondu proportionality kana rate iria sukari irabatira ri ni undu wa irio iria junk mundu aria ri nio insulin producer go ni mwiri hormone iria ku break down sukari ucio. Na ingikorwo irio ici taru ngere irio ici cihiana mwaki wa ni ona mwaki uria wakagio na beturu uri bururukaga ugacoka ugathira. So irio ici junk ikiria cieka kana processed food kiria ciekaga ithiaga cikabateria sukari naguo mwiri ukaruta insulin kuhura no riu insulin ndiguthira sukari ugithira riu igutigwo rio iguru na mundu ekwanjia kuinaina ni ahutire. Na kionaga andu aingi aria indathi rucini kana aria mugate rucini break ya thaa 4 no okoragwo mbere gucaria nikie kuria no angiriire gatheri angiriire nduma angiriire kindu slow processing mundu ucio narajide kumenya gikinya. So ungikona mundu ni areka mothe na sukari ni uragwa ri ni athia akahurwo bica kiro kana hihi akiri na tumor within the pancreas egotuma korwo ringi akiproduce insulin nyingi. But that is very rare. Majority of the time ni either koni diabetic ni aranyua dawa ngeru kana either korwo ni ti diabetic ni araria uru. The cure for that athie thibitari na dietitian kana ndagitari amaragiria horo wa irio atarwo ohoro wa irio ni muthithia utara ndoito na ni amenyi ngoko ni ndiaga wega muno ni ndagitari ndramenya iwathi kumwira ki no angi pay attention ni to mistake turia twikaga to iwe mundu ringi ari rucini ringi ari sokari hwaini kana break cia kesi araria snacks ni mandathi ni gakeki ni soda ni cai wa sukari no angireire kapo angereira indo igũikara kana ga salad kana ringi akirie ngima ya mutu wa guthio kana kirie githeri kana ki mundu cio ndakagia icio. So iyo ni uhoro wa sukari. Uhoro wa pressure ni kaundu gakoragwo gakiuragio maingi muno na especially hari muthuri ukuriti wa miaka 60 I'm hoping ni athiaga routine medical check-up. Medical check-up ya mundu wa 60 no nginya korwo akimenyeka thyroid iyo ndagitari kwaragia ihiana atia tondu ingithie thi ni guithagia pressure. Mundu ni anyua mai mundu thakame yake isa ngoro yake isawa na mathina mangi tuma pressure egwe. Blood pressure no mogithoma mafuku yugaga 120/80 no ni turi range. So one twabe tuge blood pressure ne gikora igana na mundu ndai na dariri ndiri thi na daranyua dawa. So agirirwo ni anywhere between 100 to 120 iyo ni njega as long mundu cio na ndari na dariri. Ino ya thi no kore kiuma tugaga 80 no ithi 80 to about 60 akorwo sawa ndari na thina na heart rate ni kuma 60 to 100
no riu ni ukoraga andu especially atumia na mohanda ukona pressure yao ni yagwa into the 90s. As long as ni araikare hydrated, as long as ndari na dariri esawa tuthuraga iria wagia dariri cia pressure yagwa thi ukaigua mundu ni aranogerera, mundu ni aigua thiurura, mundu no akinya handu igwe ni aringika, mundu no igwe ngoro igitengera tondu pressure ngithie thi utenda kuona ngoro ya batira ni gu compensate kumia bateria na kana ni aja kuiba maguru tondu pressure na ngithie thi mundu ni aja kuiba maguru na araiba maguru tondu ndari na ngoro ndirahota kuhura na kuregulate na kuinkiria higo ni gwe regulate the fluid area either retention kana excrete. Angĩkorwo pressure nĩ ĩrathiĩ na nĩ ũranyua thĩ na nĩ ũranyua ndawa cia pressure nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩaria na ndagĩtarĩ waku. Na ambulatory blood pressure monitoring nĩ ĩrĩa tugaga thiĩ mũciĩ gũra kamacini cekaga pressure na ndũkanaceke pressure na ndwandĩke. Njiguaga ũru mũno mũndũ ena macini nĩ acekaga mũthenya kaga kweranaga 130 nginya andĩka and bring that paper. Imonitwo wega kuonekane nĩ kĩrathi to na wando ingĩ aitũ mathiaga mũciĩ njega no oka thibitarĩ kagwa 160 over 90 to nĩ amaka. The white coat phenomenon ni digitali ni magia na turama to ni kuyekiria atia no ĩngĩkorwo 120 100 ino ĩkorwo 80 to 60 it's okay as long as mundu ũcio ndarĩ na dariri. Pressure ĩngĩkanjia kũgwa below 90 ni anjagia kũgũtha higo to itirĩ na pressure enough ya gũperfuse na hau niho ũigua rĩngĩ mundu nĩ ekunidi kwa admitwo aheo IV hydration na agĩcekwo nĩ kĩĩ kĩngĩtũma. No tuthiĩte wega ndagĩtarĩ ũguo tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wa rĩrĩa mũrwaru egũka na mũrwaru ũyũ mwamũrora nĩ mũrona nĩ ekũnid operation ya kaũndũ kana nĩ ekũnid operation ya kaũndũ kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ muoyaga mwe marigitari magũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ nĩ erwo na abreakĩrwo news ici ũrĩa kwagĩrĩire tikwĩrũnga rĩu we no ngũthĩnjire atirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ hiũrũ nĩ kwĩrwo atĩa nĩ tuge indication cia gũtuĩka mũndũ no eka operation nĩ kũrĩ emergency na nĩ kũrĩ elective operations. Emergency situation nĩ ĩrĩa mũndũ angĩkorwo rĩngĩ nĩ agĩire na trauma na ruptured ectopic pregnancy nĩ atuĩkire nĩ agĩire na obstructed labor na nĩ ekũnidi gwĩkwo surgery. Acio nĩo twaragia na families tugakĩmera mũndũ ũyũ kũringana ũrĩa tũrona rĩngĩ na ruptured spleen nĩ ekũnidi gwĩkwo surgery. Na hĩndĩ ĩyo no gũgĩkorwo rĩngĩ woka wĩike in such a scenario tũtingĩeterera nginya andũ anyu marĩũka na tũtingĩkwĩra ũikare harĩa na tũona nĩ ũra bleed mũndũ nĩ agĩe na ruptured ectopic koguo tũtingĩka ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũbocwo gũtĩki maũndũ ma dharura tondu tweterera ni ũgũthiĩ into hypovolemic shock ũhoro ũcio tũkwaragia haha wa kũruci blood pressure nĩ ũkũgĩa and then mũndũ ũcio nĩ gũgũtuĩka no tũkĩmũruce. Elective surgery ĩyo nĩyo tũroiga nĩ wagĩrĩire nĩ kũheo time wediũkĩtwo nĩ andũ metagwo clinical social psychologist tũgũtware warĩrio nĩ andũ okorwo wĩna high blood pressure ĩrorwo ĩcontrolwo nĩ physician akorwo diabetic ĩrorwo so that in the end ndũgatwarwo thiĩ ta kĩronda kĩrege kũhona tondũ wĩ wa cukari kana ũthiĩ kuo BP cithiĩ igũrũ. Koguo kau nĩko kaũndũ kamwe karĩa twagĩrĩire nĩ kũrora. Ningĩ ti wega kũhahũra mũrwaru tondũ ũhoro wa gũthiĩ thieta ti mwako. Rapport nĩ very important. Andũ makorwo wagĩrĩire nĩ gũthiĩ kwĩ mũndũ wĩna confidence nake mũrwaru nĩ agĩrĩire nĩ kũhe options oige kana nĩ arona nĩ wega gũthiĩ kwĩ mũndũ ndagĩtarĩ ũyũ kana nĩ ekwenda kwamba gũthiĩ mũciĩ maranĩrie. What we have noted arwaru mambaga kũria angĩ arĩa manakorwo na thĩna ũcio wathondekeirwo ku magakĩrwo opinion leaders nĩ mũnene wa mũciĩ the head of the household ũcio nĩwe ũkiugaga rĩu kũringana na ũrĩa tuona gũgũtwarĩra ndagĩtarĩ tondũ nĩ tũiguĩte mũndũ ateithĩtie. Koguo andũ no ũgĩ nĩ mekagĩra research ciao and therefore it is not a hurry to make a decision icio na it is very important mũrwaru kũigua at home
akirwo ndu na ni awage ni ko option no gwada ko ko ne goitari ni kuri medical management ni kuri surgical management uhoro wa guturwo ni mugongo ni kuri medical management ni kuri surgical management yes hey no kaga ni kuwo gutondo uhoro wa gukuingira na mundu gukwira tu lugbe eno ne dia tatiri odoge emergency ke no ni akuona ni akwira ndagitari na ogwo ne mane ndo akumaka na especially ogwo ndagitari ga most of these problems solution to kahio. So what happens is they go an emergency or they are you gotta do it na mudu ne kate ke risk. Even you have the right to refuse. Ugado kwada uthodeko. As long as you sign against medical advice. Ugo ne kuga ndagitari ne kora hena thina no warega na you have clear mind. Koguo okay no korwo educated to. Na kaigi nyamu ici wonagio ka elective procedures ire kaigi ni iria ikoragwo iremete tabu ni tukwaritio horo wa maito cio rathi gwikwo knee replacement na ni ena pressure ungimutuiria no ko ni ageretio dawa ikarema ni ekitwo physiotherapy ikarema riu kiria tigiriirie no tondu kuri andu koraga mena severe osteoporosis ukarwa iru riu serious cuma mahindi ni kuriana marariana na wenda ena thina riu mundu tocio ndungikemwa no mwire ni athie gathinjwo no angiukena gathina ni ru wanyua dawa ni ndi kindu nyuaga no thi in an incremental ororete maundu maya mangi to a point where ukumwa riu ri haha ri ni twakinya mwisho no nginya weke atia niguo riu nake ndigitari ni ekumwerethera ni ekumuhe risk and benefits na risk and benefits ni kwirwo tungirega guthinja ko iru riri ni ugukinya handu nduriukiraga pressure yaku ni guthuka sukari ni ukugia mwiri ni uguthuka tuguthie uguo you are bed bound condition ni guthuka tungithondeka to ni cumera ekirwo ri ni ukuhota guthie na ni uku exercise na mirimu ino ni guikara at least stable ni coka oke korwo mundu ucio akorwo ni gwenda gwika surgery ri ni ati ungikungikwo to dani akiremetwo physiotherapy ni akiremetwo ri no agikwo na akorwo ni ringi braces kindu giguteithiriria that ni ukarora all this tondu jenga ukuru nduturaga nti mundu agirwo ni gucamania yake barabara turetwo ni uria mukuru ati ndaturwo ni gukura ndugana nduturaga it's just a process yo turo no kiria ikaga ukaga na mirimu ingi na mirimu ino yukaga niyo twendaga gunyihia niyo twendaga gumicokia thi to improve quality yo muturire wa mundu ni kurikia turarikia okawa good morning Mike and Doctors ask Dr. Gige if for me I got operation for prostate but for 8 months I have not passed urine even after dilation no twende kumenya uria tondu kwi operation maita mere cia prostate benign prostate hyperplasia the most common procedure ya ikago tondu ni less invasive na ni easier to do. It can even be done as a day case. Ni no itagwo TURP, transurethral prostate resection kana tunneling. Uguo ni kuga marahuthira urethroScope magathie maka dissect part area ya prostate eko obstructaga bladder neck tondu ikoragwo ikurira bladder neck ini. The other ways that prostate can be removed is transvesical. Uguo ni kuga no uhingure haha rugongo na prostate iwe kirutwo. That is a bit more complex. Ni ekunidi guikaraga thibitari ni rite dance ya bleeding. Uguo no nginya coagulation profile, clotting factors, platelet count, might require blood transfusion and all that. Urege ciria wende ciria ekirwo ringi o ndiroiga tunneling no acoke o ringi kwi ndagitari mathie mamuhure mbica itagwo MCU, micturating cystourethrogram, nayo ni mekuhota kurora monekana haria neki-ini ri ni hagire na narrowing tondu kwi mundu wikagwo procedure akagia na kindu gitagwo stricture ri hagekunja na ikagiria riu ningi mathugumo mahituke egegiria mundu ucio ekubidi ningi acokio theta nigetha maririsi stricture iriku icio ciageire hau kironda gikihona nikigia scar no akone hena scar inye yageire na theinie na ikorwo ni weragire mathugumo meke atia in case dara pass urine no nginya korwo ni agikiritwo suprapubic catheter kana hingi aturaga na indwelling urethral catheter koguo
maundu macio mothe nĩ agĩrĩire nĩ gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ yake marore mamenye nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩragiria ahote gũpass urine tondu urine retention ti njega no ĩkorwo kĩndũ gĩtagwo obstructive uropathy no agĩe na renal failure nĩ ũndũ wa obstruction ya mathugumo macoka na kũrĩa higo-inĩ higo nĩ kũbĩrwo anjie gwĩkwo dialysis blood pressure yake no ĩthiĩ igũrũ tondu rĩu ekũgĩa na retention ya indo very potentially harmful iria tũkũgwetaga haha urea uric acid and all that ciaga gwa kumĩra then irehe rĩu another medical emergency ĩyo ya gũtuĩka no ĩkirwo dialysis koguo no okire tumuone nĩ tũkorwo na urologist amurore amenye nĩkĩ Daktari, huyu anauga, hai daktari, mimi niko na shida ya osteoporosis na pia niko na shida ya mgongo, nasumbuliwa na nerves, ninaweza fanyiwa operation? Kiuria kia muno tondu handu heri anyitithania neiga ena osteoporosis which is okay na eno ni kuga mahindi make ni manjitie kurucinya mostly ni undu wa gukorwo ringi ni akinyite age ya menopause na kindu kia mbere tuga na tuga andu maikara magicakagwo medical check up tondu mutumia wothe utareka good medical check up ni thina potential agacamania naguo akorwo akimenya vitamin D eha calcium eha na kana ni akiri other types of arthritis leu kiria heka ni ati angikorwo ena osteoporosis na ndiratura gutiri undu wikagwo gutiri tablet akaheo ihonia arthritis no angikorwo ni iramutura incrementally na njage even with a non-steroid ni ekuheo dawa iguteithiriria na as long as icio toiga mahindi make bone chemistry ni njega to nginya need operation yukaga tondu ruo ni rukirire the quality of life ni yanjirie guthuka tondu mundu is very immobile na ringi ona ni aranjia kindu twitaga pathological fractures ni yanjirie riu nginya mahindi kunika mugongo especially na thina uria wiho ni ati andu aya mena thina wa mahindi mau angikorwo mahindi mau ni mathuku to that extent it is most likely ona ndagitari orthopedics mathiko mathinja ni mekona thina wa gwikira cuma hearing and all that so to nginya need ambe one ndagitari ekwo chemistry njega acoke aheo dawa acoke onio physiotherapy riu no akinyirire hau tondu nayo arthritis yoka ni affectaga nerves not yet ni kuri arthritis ya nerves ni tondu nerves icio cikorwo cingiranite na mahindi mwiri-ini na so angikota mugongo no age arthritis the space area yagirirwo ni kuheo na ime free riri ni crashagwo na niho kuigua kiuga maguru maratura ona oko thino wake tu amaru kana maguru thino cio rauma mugongo okay tukirikiriria I was told I have acute appendicitis, but I was given some medicine and symptoms were resolved. Is there a possibility of coming back again? Andu aya magia na appendicitis mapresentaga na pain mwena uyu wa right haria tuhetaga right iliac fossa na no akorwo na fever wa muthima thakame ukona white count ci iguru to ni bacteria infection na ni managagwo medically ingĩũka ũguo medically ni kuga no kuhe antibiotics no help analgesics antipyretics na irisolve tondu bacteria ni ekatia no riu tondu bacteria ria most commonly ikoza maundu macio ni cia Escherichia coli na salmonella na ikoragwo irio-ini ringi contaminated kana mai there is a risk ati agiria tena kindu kiu kira prove ko ni irio contaminated again no again na recurrent appendicitis kana tuike chronic subacute appendicitis riu gikinya stage yo no ginya irutwo ekwo kindu gitagwo appendicectomy tondu tutingende ingikara ihana uguo gia na appendicular abscess magea mahira thiini wa appendix na ni maturikaga akagĩa na perforated appendix iyo riu igatuĩka ni emergency akagĩa na acute peritonitis intestinal obstruction and of course ni agũthiĩ into shock ni ũndũ wa peritonitis ino na no tumurus no athiĩ na septic shock hypovolemic shock koguo ni agĩ no kwa very careful tondu aramirutire he kindu ararĩire gĩtarĩ kĩega maybe aranyua maĩ me contaminated na fecal matter kana irio riu na ta hindi no ya mbura ni tũrũigĩte wega haha gĩko gĩothe kĩhatagwo gĩgathiĩ njũĩ-inĩ na riu nayo ũngĩcoka maĩ macio ndũrekĩra chlorine ndũratherũkia maĩ maku
ndũrĩ na nyamũ ĩrĩa ya kũbiruta gĩko kĩa maĩ, then no unyue kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Okay. Kiuria hiki ndagĩtarĩ. Wewe uruka atiriri, hai Njenga, sizi yangu ako na shida ya kufura mwisho wa vagina. Waste inaingia hapo. Ameenda hosi, ameambiwa amekaa sana bila sex. Ati muscle zikawa weak. Ni maheni. Tondũ ndiĩ ndaigua ũguo, njĩra ya ũciari nĩwe na thĩna, na njĩra ya ũciari rĩ nĩ kaingĩ nĩ has its own ecosystem, nĩ bacteria iria cikaraga hau, na nĩkĩo ũrona especially andũ aya manjagia kũgĩa na infection, either nĩ manyuire antibiotics, nĩ mekire V-wash, nĩ mekire douching, nĩ maranjia kũgĩa na thĩna ũcio. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ũyũ akorwo rĩngĩ akĩgĩa thĩna rĩ, na especially lips kũimba rĩ, he nyamũ ĩtagwo Bartholian cyst, na Bartholian cyst nĩ ĩgĩaga na abscess, nĩwe ĩtũmaga lubrication especially rĩrĩa mũndũ arona kĩmwĩrĩ, na kaingĩ koragwo around, ũngĩrora thaa around 4 o'clock na kĩndũ 2 o'clock, 4 and 10 around there niho gũcikora. Rĩngĩ kĩrĩa kana no korwo nĩ agĩaga infection hau, na agĩa infection hau rĩ, ĩyo yagĩrĩirwo nĩ thiĩ ĩtemwo, ĩhingũrwo, ona ĩkĩrwo some, ĩkĩrwo nĩ ĩkĩragwo either catheter kana rĩngĩ a special kind of catheter kana rĩngĩ ĩkĩrwo dressing ũndũ ĩkũhona kuma na thĩiniĩ. Ndo angĩkorwo rĩngĩ athiĩ akaheo ndawa na ndararorwo na ndaracekwo rĩ, that's one problem. Number 2, ni aceketwo akarora ni haharaimba. To rĩngĩ ahota gũkorwo even some other problems. Rĩngĩ ahota gũkorwo rĩngĩ ni pad ici mekĩraga ĩra cause irritation hau akagĩa na localized skin reaction. Nĩathi, ona rĩngĩ ũimba ũngĩ ũkuma ona kũu, nĩathi thibitarĩ ekwo a very good exam. Na angĩkorwo ndarĩaigua comfortable no athi onwo nĩ gynecologist, ndagĩtarĩ arĩa mekĩte ũhoro wa female reproduction. Athi acekwo wega, ekwo pap smear, na nĩ ekũmenywo thĩna wake. No kwaga kuonana kĩmwĩrĩ nĩ tugĩte haha, ndĩkosaga cancer ya mũthiori, research has been done, na ndĩrĩ thĩna ũrehaga njĩra ya ũciari wa mũtumia kwaga kuonana kĩmwĩrĩ. Actually kuonana kĩmwĩrĩ rĩ nĩguo kũrehaga mathĩna handũ ha kwaga kuonana kĩmwĩrĩ. Tondũ harĩ mũthuri muscle zikawa weak. Acha gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Tondũ mũthuri angĩkorwo nĩ aona ake mwĩna andũ aingĩ no agĩe mĩrimũ, na no agĩe even prostate cancer. He research ĩrekwo kuonania virus icio nĩ affecta mũndũ akagĩa na cancer ya mũthiori. Mũtumia angĩkorwo nĩ aona ake mwĩrĩ na andũ aingĩ, potential no agĩe mĩrimũ ya sexually transmitted infection ĩrĩa ĩngĩ cause mathĩna ta mau, including cervical cancer. Yes, absolutely, HPV. So akorwo ndaona ake mwĩrĩ, the normal anatomy ya handũ hau ndĩgũcenjia. Na ndarĩ mĩrimũ angĩgĩa, ndirĩ mĩrimũ, ona ndirĩ mĩrimũ, nĩ mĩrimũ, nĩ mĩrimũ atĩ ũngiuga atĩ ĩroka rĩ hau yakaga kuona kĩmwĩrĩ. Tũrĩkĩrie hau twĩna ciũria hakuhĩ ngiri na magana maigana ũna, tingĩhota kũrĩkia ciothe. Ũkiuga kwa heri rũcinĩ rũrũ. No gũcokeria ngatho mwĩroreri witũ na gũcokeria ngatho na andũ aitũ a kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩ ũrĩa metĩkĩrĩte kũnga mũkono wĩra witũ mwega tũraruta na programu ya Kang'ata Care, na nĩ wega mũno ũguo mwĩkaga nĩ gũka twamwĩta mathibitarĩ-inĩ tũkamũrora nĩgetha tũhote kũ reduce cost ĩno ya health care, na tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ ũrĩa twahota na gũthondeka mĩrimũ ĩtananeneha mũno ĩtuĩke nĩ gũtũrĩa mbeca nyingĩ gũthondeka kana ĩtuĩke ndĩngĩthondekeka. Koguo nĩ ngatho. Ngetagwo Dr. Stephen Ngige kuma kũrĩa Murang'a County. Thank you. Asante. Mũndũ kwenda gũka kuona nĩ room number 20. Gũka kũrĩa Maragwa, room number 22. Na tũkenaga mũno tondũ andũ nĩ mokaga. Murang'a nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Asante, asante. Tukĩrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ kũrĩa Kahigo stage. Tũrĩ kũrĩa Kahigo stage, thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center. Mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria nĩ tũkoragwo namba itũ ya thimũ nĩ 0722 150 620. Na ngĩtara andũ aitũ na ngiuga nĩ atĩ Mike nĩ weka wega mũno nĩ kũrehe show ĩno ya ũhoro wa non-communicable diseases. Nĩ tũĩ kũngĩkorwo akorwo kũrĩ mũndũ watũigua na akorwo harĩ mũndũ gũtake reaction, by 70% nĩ reduce chance yake ya gũkua nĩ ũndũ gĩkuũ gĩake gĩtakinyĩte. Tondũ nĩ tũĩ
andå arä a ithuothe twä muoyo chance ya gukua 70 by 71% ukoragwo ni non communicable diseases ici itagwatanagio ningĩ tara andũ aitũ mĩrimũ ĩyo ndĩturaga nĩ ũkĩrire waigua mwĩrĩ ndũratura but rĩrĩa ĩgatura non communicable diseases kaingĩ ndĩhonaga raithi na kaingĩ ĩkuaga na ĩkahata kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ nyũmba na kũrĩ ciana ciaku na kũrĩ andũ anyu thiĩ nĩ mũcekwo twĩraga andũ aitũ thiĩ ũcekwo harĩa ũkũhota thiĩ warie na ndagĩtarĩ waku no ũgĩe na structured care ũcekwo na mũico wa mwaka ũgĩthira ũkorwo ũceketwo mĩrimũ ĩno ĩngĩnyitwo tene mĩingĩ nĩ ĩhonaga ona cukari ona pressure no ĩngĩnyitwo late nĩ gũ controlaga nĩ ndawa ithiagwo na mbere okay thank you very much ngatho nyingĩ mũno SMS nĩ nyingĩ mũno ndingĩhota gũkorwo ngĩcioya ciothe rũcinĩ rũrũ na ngamũcokeria ngatho sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ tũkenaga rĩrĩa mũkũria ciũria cianyu tondũ ĩno nĩ tabarĩra yanyu haha nĩho mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ kĩnyuĩro kĩa ũmenyo mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime rũciũ kũrĩ arĩ na irio ariũ a ithe witũ othe dini ya Gĩithĩramu tukamwĩra Ramadhan Karim na mũkĩgĩa na mahinda mega koguo rũciũ tũtigakorwo haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩguo andũ magĩkorwo makĩrĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa Ramadhan mũtindie thayũ ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nyingĩ nakuo bũrũri ũkirĩte ki njamba ĩno ya rũrĩrĩ ĩrekererie mohoro Haruni karibu thengiũ mũno Mike kwerwo atĩa karibu sana Harun nĩ ndĩma yangu ĩtagwo exactly ugo ĩtagwo Haruni Njoroge ala no gũtuĩkaga andũ nĩ amwe no rĩu etagwo Haruni Njoroge wa Karanja okay no hau ngũrani no maina na Karanja no tondũ nĩ amwe nĩ andũ a nyũmba rĩ gũtuĩkaga kĩhumo kĩa andũ nĩ kĩmwe nĩma yes na ithuĩ tũtirĩ na ũru nĩ mwatũtwara wega maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ asante rĩu na ithuĩ tuoka nĩgetha tũtarĩrie bũrũri harĩa maũndũ makinyĩte gũkinyĩria rĩu maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ megiĩ operation ya kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley maũndũ macio mothe nĩmo twĩ namo haha na ngĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ handũ-inĩ ha Kate Muthoni nĩwe ambĩte gũthiĩ gũikĩria kidogo reke ikĩrie nawe ciania ũkame nĩ biũ thengiũ Thengi mwĩroreri wa Inooro TV tukirika mohoro-inĩ maitũ ma thaa ici thaa ithano Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩ ũrĩtie mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ arĩa maugĩte nĩ mekũgomera wĩra nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mĩcara yao mahe thirikari kamweke ĩrũngarie wonjoria wa bũrũri na maũndũ mao nĩ mekũrorwo Nakhumicha akĩaria rĩu ofici-inĩ yake augĩte kuona ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩra wa thirikari cia kaunti na nĩcio ciandĩkĩte mandagĩtarĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaranĩria na mandagĩtarĩ na thirikari icio cia kaunti nĩguo mateithũrane ndũgamano ĩno I keep saying and I will not get tired of saying health is devolved. Service delivery is done by the counties. We at the national level provide policies, guidelines and directives. So when it comes with a relation between an employer and employee, especially for the health workers in the counties, then their employer is the county. So what we are doing as the Ministry of Health then is to mediate and negotiate that then whatever the health workers are asking for, the governors are able to provide. But in the long term, we are operationalizing something called Kenya Health Human Resource Advisory Council, so that then it can advise the ministry, it can advise the president in terms of how do we deal with health workers across the cadres in this country, that there must be some form of harmonization in terms of how we deal with them. There must be some form of management of their welfare besides the counties doing what they are doing. And also this Kenya Health Human Resource Advisory Council will be able to assist us in terms of placement for specialists especially who are very scarce. Then we'll look at the disease burden and post the specialists. Otherwise, we'll continue speaking to them. And the health workers, the doctors, they're not foreigners in this country. They live in this country.
His Excellency the President has said, as a country, we are in a bad state in terms of the economy. So it's for them to allow discussions to continue and for the President to steer the country towards economic recovery so that then some of these issues can be taken care of. Kungina ku ruhonge rwa uthuthuria wa ngero cia wikinaĩ DCI nĩ rũkinyĩtie riboti ya uthuthuria wa gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Kũgerera mũtambo wa Twitter, DCI irekereirie ndũmĩrĩri na kuga nĩ kũronekire ũira mwerũ thutha wa uthuthuria wa mwĩrĩ wa Jeff gwĩkwo rĩngĩ. Rĩu DCI yetereire itua rĩa Nurdin Haji ũrĩa nĩwe mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Mwathi akuire mweri-inĩ wa kerĩ na njĩra ĩkĩriga itũra-inĩ rĩa Kasarani. Kugina kwa maofitha a borithi tauni-inĩ ya Nyahururu matongoretio nĩ mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ maikĩtie ngono na gũthũkangia makĩria ma lita 10,000 cia njohi ya Mathara gĩcagi-inĩ kĩa Maina. Mũnini wa komishona kaunti-inĩ ya Laikipia Vicky Munyasia augĩte njohi ĩno ya mũthemba wa kangara nĩ ĩreheire aikari a gĩcagi kĩu hathara na makĩria arĩa mamenyuaga. Cifu wa gĩcagi kĩa Maina John Muraya ahinyĩrĩirie aikari gwĩthema na njohi ĩno. Firigiceni ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi na dawa cia kũrebia ĩrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ile changamoto tunapata hawa watu tukiwashika hata waende kotini wanapata fine kidogo ama muda kidogo ambapo tena tunawapata kwa community tena na wanarudi bado kwa ile biashara ya kutengeneza pombe. Kwa hivyo tungependa kuomba judiciary watusaidie ili hawa watu waelewe madhara ya hii kitu wasirudi kwa hii biashara tena. Hii pombe inatumika inapikwa na miti na kuni. Kwa hivyo kuna miti inakatwa ndio ipiga hii pombe. Kwa hivyo tungeuliza hata serikali department ya forest ihusishwe, yashe kuwa kama Maina peke administration peke yake ndio inafanya hii kazi. Tungeiomba tushikane pamoja na KWS kwa sababu kama wangekuwako wangestua hiyo madofu ndio tuendelee na exercise. Amwe a aikari a kaunti ya Turkana nĩ matetetie firigiceni ĩrĩa iratwarithio na mbere kaunti-inĩ ĩyo na kaunti-inĩ ingĩ ithano cia gĩtarũ kĩa Rift Valley ya rũgongo makiuga ndĩrĩ na umithio na handũ ha ekinaĩ matige gũtharĩkĩra aikari ngũĩ irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria. Maugĩte rĩu ona ũthii nĩ ũthararĩte barabara-inĩ ya Lodwar gũthiĩ Kitale kumana na mahithũkĩra ma aici a mahiũ arĩa maratharĩkĩra ngari. Mauaji imezidi kushinda hata hapo awali, wakati walikuwa wajangili walikuwa wanaiba ile wakati ile saidi ile nyingine na huku walikuwa hiyo amani tu ilikuwa, lakini wakati operation imekuja imekuwa wazi. Sasa sisi tunaona hakuna kitu inatusaidia, hakuna kitu imefanyika. Mashambulizi ni yale yale, watu wanazidi kupoteza maisha, yani wananchi wanazidi kupoteza maisha, hakuna tofauti. Ile kitu mimi ningependa kuambia Ruto na hawa nini wake, hawa watu wake wa security hawa, tunajua hii kitu kuna siasa ndani, na kama hakuna wakati ambayo utaambia watu ati nitatuma jeshi, na ukiambia watu hivyo si watatoroka mapema. Hii jambo ya operation tangu ikuje hakuna usalama ambaye imepatikana. Ile jambo ambayo inaongelea Saidi kindani, naambia Duale ya kwamba hii barabara yetu ya kutoka Lodwar mpaka Kitale utaenda hapa salama, ukifika tu Lokichari hakuna usalama utakuwa naye, unakuwa na uoga. Je, mimi nauliza serikali ya Kenya, sisi madriver ambao tunauliwa kila siku kwa hii barabara, ikiwa mimi ni mmoja wa madriver ambao na sisi tunauliwa, tuko na bunduki sisi, tuko na mbuzi tumebeba kwa gari, sisi tunabeba wanadamu, hakuna mbuzi ambaye sisi tunabeba.
Macio nimo marikuo kwa ihinda riri riboti iyo ya ugitiri wa gitaru kia Rift Valley ya rugongo igitutirihira mohoro maitu thaa ici thaa ithano no ndukariganirwo thiini wa ndagika ingi ithaa rimwe na ndagika ta 45 tugukorwo tugicoka haha ringi mohoro-ini ma Inoro miaraho tukena maya na mangi maingi na njira nyandanduku tukumenyithie uria bururi ugukorwo ukinyite uhanite gugikinyiria mathaa-ini macio gwendithirie muthenya mwega njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Twende vacay na View Travel.